mitambo-ini ya kameme kayuka muingi for the first time ndona bebe no na maitho ndona yoke kanyukite gundaiga ono turabanganite kai tucenjanirio mugeni ona mukirire uria akira ri kumenyera githurai athuri meko manyita mugeni uyu guku muthenya umuthi twina njorua ya kothi na waigua rwimbo ruu rwa Joy wa Macharia niwe twinake mitambo-ini ya kameme kayuka muingi na ni ngukoretwo ndaheana data ya mbeu njithi ona we wacuthiriria kuria live on Facebook ni ukuona ni minji mbeu njithi tukerwo ni turaga kumarehera njorua cia kothi ati turamarehera o amindi na ni ngukuhuriire ati Kikuyu Vernacular Radio Jopo Kameme FM ukona between 15 to 35 years ugakorwo inathikiriria makiria ma milioni 11 all over the world plus 11 million.9 plus ni undu wa guthii uguo makahura njorua ciakwa JJ makahura njorua ciakwa Moses Kuria awa Goji riu tukamatukanĩria mabeu njithi kuu thiini nigetha tugakigua atiriri uyu anasimama hivyo anaongelesha watu, anaibia watu na anawabia mambo nyingi. Alifikeko hapo akiwa mchanga hivyo aje? Alianzia wapi? Amepitia yapi? Lakini huyu sio ni kama amepitia huyu. Huyu ni kufurahi. Huyo karaha. Kaina yoka, ero mimi yoka gutiro reti huko. Amo ndo keroro kono. Banga yo gutiro ndwagereire. Huyu yoka gugusire. Uguo na mai no igwa aretia stroke. Ati waiguite ku. Uroigwa mugeni aretia mai. Na stroke kwaja. Ulisikia wapi? Karibu sana Joy wa Macharia. Thank you so much. Nindakena ni gukuona tamaka. Ona ni muno ndakena muno ni ndwa gukorwo kinyito. Tutire twacemania. Tujawai. Kenyanga ni nene. Muno. Haya. Muno. Kayo ukorogwo ukithakira iria iriku ici tutacemanagia uptown. Amendo ngiuka githurahi. Kwagire kuo nduraga. Ndeciria ukorogwo iria matawa mamba kuhorio ukonio tawa wa gukira. Ndiraigua ndiraingira guku akanjiria no kauma githurahi. Nindakuona muno geithia muthikiriria wa Kameme kayuka muingi nigetha tugayane na we rugano rwaku. Thank you muno muthikiriria wa Kameme kayuka muingi ni njitagwo Joy wa Macharia na ndoka gucerera wa Kirushi na wa Kirumba thiini wa tabarĩra ya Canjamũka. Oh, very good. Tanjira tirire thauti yo ni yaku kana ni kuheo wa heo ho-ini? Itaragitorana na kamwiri. Itaragitorana na kamwiri. Yo hana toraire kesa. Ngaramba kwegagura. Ni warurumiria muno. Megapo metungu ni very rare. Very good. Karibu sana gwa Kameme. Weta njorua itu ya kothi ni ugutuhecia mundurume kea ici ciothe ni ugutuhe umuthi tutikoina. Umuthi turenda kuigua Joy wa Macharia no. Na tukwanjiriria ni ngui Joy wa Macharia na ndakena riu ni gwikira the name to the person. Karibu sana na you very elegant. Kengwire. Uturaga uguo kana na umuthi? Ndaire tahu ni getha nguo tondu na twitwate. Tata uka ugona mifuto rio yiki na kiori. Kiumako. You look very elegant. Thank you so much. Wow, ndakena gukuikirirwo marabu kuria live. Maraiga top. We love the dress. Wapi dulu. Ne magutuhe icio. Very good. Tatwire maritwa maku ni mariku Joy tondu riu nirio njui. Ni njitagwo Joy wa Ngari wa Macharia. Taniriria takuhiriria kamera etho gaikara uguo gakiuma ini uguo Joy wa Ngari njitagwo Joy wa Ngari wa Macharia. Haiya witako wa Ngari? Yes. O umite ku? Nimite Murang'a. Ucerirwo Murang'a ku? Yego Kagima Yego jithatu. Kagima Yego Nyakahura tugathamira jithatu. Nyakahura mugathamira jithatu. Tutanathama tukwanjirire riu na jithatu ni reinagirwo ni Kamaru. Recire handu hagwetagwo jithatu handu. Yego. Yes, ni ku. Yego Yego Kagima. Ku ni Kagima. Kuri rogongo piu. No riu twikienda umete na kwa mairi. Baba ukinya riu Nyakahura. Netha riu mukiro ro ngiringe gwitu jithatu. Joy wa Ngari. Tugwite Kari. Kandu kire tugikonanie Kari ni undu wa TBT. Njira atirire Kari witu riu gaciarwo ni maito wanyu gwitwo Jenny Jerry. Na muthuri witagwo Joseph Macharia. Wikanaga kaigana? Kaigana by the way. Gatatu.
Gagatatu. Kathadbon. Muri ciana cigana? Ciana 4. Second last. Yes. Koguo ina korugari kana thutha ka mutoto yai. Kaundu iho. Wow, very good. Riu wacererwo kuria Iego. Ta njira tiriri kari witu. Riu uguciarwo no wanjie gugithomera ku. Hindi wina ta miaka igana no utwire ona korwo ndugutwira miaka utwire gitirifu ni kiriku. Twathamire Nyakahura ndi nathari. Nathari kwa ndi. Ti mwaka no utuhe akorwo hindi ya bara ya 92 ari muciare kana uraciarirwo bara ya 27 hindi ndona tawe wa bara ya 07 hau we wa gatagate ka what mundu itanakora no Kenyatta ni ndamukora we no alikuwa ndakihuruka ndirio wakora president uri kugiciarwo kumenya pio ni Moi kumumenya pio no gwiciria Kenyatta ni ahurukite nginya korwo ni ahurukite we ndakihurukire 78 basi ndakirite kareo eyo tutikora Moi ni kora Moi early 90s yes early 90s yes not late 80s early 90s ni early 90s very good kana how between late na early we hau we beo njithe nikio riu ndirakuria nigetha uingire gap itu yo muthi yes very good ukuthomera ku ni ukuingira nathari ku ndaingirire ndathomire G3 at some point gichenjio gitwaro Nyakahura gicoka riu kure tucokete Nyakahura primary mwacenjie niki ona ngwiciria ndiatoragia thukuru uyu no nginya ingetheirwo headmaster ri gukuninga giboko thikiriria ndire ni kurema ni takurema guto no twoka gutara mbeu njithe ningi nigetha ndikareme ndiri horo thekiri uguo njitha tundiatoragia muno githomo ndiari no ndiari ndatukaga top 5 no babanga ndanduke namba imwe na ndiagitoborire bado ndatuikirio ithatu KCPE koguo wathamio tondu githomo ni kirakuhinga ni marakuhinga pio mugithama muthena mathe mararuta wira uriku githoma muthe wakwa kwa ndagitari aya wewe wa andu sorry government nikio renda nituke mathabu wa thirikari nake mami ni muhuri biashara mami wanyu ni muhuri biashara wow we no getha tutikoria kana no ingatagirwo bithi guru gucuria kuingata no nginya ingiagatirwo niguo rimwe na rimwe tondu akiona riu mahinda macio matene aciari matioi ati no nginya urihe bithi thiini wa kahinda karia kagirire na ati ni mishara menene hindi yo ona iri gitari koguo riu no wauma G3 waingira Nyakahura primary school ni guthoma wega riu ni wambia ku improve pio ndacoka ndatwarwo Gitugi girls arema turenda guthikahora tutirathire ihenya uguo riria okire nario ihenya riu wakatuo goku nario studio turathi nario turenda guthikahora ni wamba waingira Nyakahura primary school nigetha improve tondu haria hena tumadiri kidogo ni uguthoma riu wega wina mathina ma kuingatirwo bithi na riu no akeigua mutheni doc na mathi ni arahura biashara hindi yo ni riku arahura biashara maita maingi hena rubo nyina kauga endagia waru endagia waru hau broti ha muhia na gukirima wow yes niguo mundu ucio ni muhuri biashara wafio yes ari makiendagia waru ni kumenyera waru kwao ni kwa waru ni wa Nyandarua yes nice riu ni wathoma na warikia wega ni ukuingatwo ta ciana iria ingi yes muno no gutire kukirarira hindi iyo no ni ndirikana ntwari ya githeri muno ukarigwo menu ino kaita cenjagia na riu kingia cenjio hari na mboco ciariho ciatherukagio riu tukaringirwo tukerwo no protein no ugagitikira ita maingi twari ya ngima ya mboga na mboco protein at least nigetha mutigatunihie njuiri igakaringwo kuu thiini gaboco hindi iyo riu ni meal top yes top balance rofio nginya ni ndagitari akahetukio ni njega pio no riu nigetha ngore babaitu ndakoretwo andikwo wega koguo andikwo ndi kindu 5-4 hau uguo koguo thina ari muingi ndio ndonete wira pio ni mukugiginyana pio mukuria tuboco wega wega na kuingatirwo na mathina maingi nginya twathiaga kurora neighbor marathie ki kuria uguo down ati tone mararire ki wai atia
Nĩmũthiaga gũcũthĩrĩria cabaci kwene biũ no kahũrwo mũno kana ũgathiĩ ũkauga nĩ watũmwo cumbĩ ũtagũtũmĩtwo nĩgetha ũheo irio Ngai o we ma no rĩu nĩ mwaheagwo tũcabaci rĩu mũrathiĩ kwa nyina wao ũkĩenda kũrĩa mũrathiĩ maita gũcũthĩrĩria maingĩ twathiaga tutanathamanja kahũra rĩ tiagĩthiĩ arĩ gwa baba mũkũrũ kana mũnini kana kwa maneighbors yes na nĩ mũgũtandĩkwo proper tondũ mwathi kũhoya cumbĩ kwanja mami arĩ mũru na mbara gũtũmĩte kwanja tani nyona tarĩ kũnyonera nyonagira no rĩu warora onayo kona ũyũ mwana ti kuonera onagĩra wow yes nĩ ngũgĩciragia atĩ rĩu tondũ nĩ ndokta nyamera mbukwo kuma no class no class na hĩndĩ ndigũciarĩ Kai no ũgũgĩthoma piũ nĩ ũkũhetũka class 8 yes ndagire 313 ndiagwete mũno no 317 by the 317 out of 500 yes out of 500 ũgwĩtwo thukuru ũrĩkũ ndethirwo Gitugi Girls ĩrĩa rĩu ĩmwe na ũrĩa wa Mathioya mwena ũrĩa ũngĩ no kũu kai na kwendia tobori ndathire Nyakahũra ndarĩkĩirio Nyakahũra waregire gũtobora nĩkĩ nĩ ũkũingĩra kũu nĩkĩ tuge ti kũrema nginya form 3 ũkĩmeria hĩa hanini tũhe ũhoro nĩ ũndũ wa mũciari wĩ hau ararigwo atĩrĩrĩ rĩu moyo akaumĩrĩra kũ aigwo no ũyũ atuĩka nyama kũhĩa-rĩ no umĩrĩire handũ rĩu nĩ ũremi ta ũrĩkũ wĩnaguo kũrĩa nĩ gũthoma ũtarenda gũthoma nĩ kũribel ũrenda kũribel nĩ kũhũna ũtahũnaga cukuru nĩkĩ gĩa kũgiaga ngĩcio na ũremi wa kawaida na kũgio ĩtagwo adolescence na gũkĩgio nĩ tũthundo twaumĩra na tirĩa wanje kũmeria tũnyondo ũkĩmeria hĩa ngĩmeria mũno ami agĩkĩona ambia ndehe hakuhĩ nake ũkĩingatwo ndingatirwo nĩ mami wa decide njenjio tondũ nĩ ũragwa mũno ndiagwaga by the way ndiagwaga no kĩndũ itatũragia no mbayo ĩyo nayo nĩ yanditũhire piũ nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ waiguana nayo na mathabu piũ kuma wĩ primary sciences physics biology chemistry icio nĩme mũkũrũ akĩona ũyũ aroretio G ndĩmũreheaga nĩgetha ndĩmũrorage atanakĩheo G no ndiaheirwo nĩ transfer dekirwo ya thayũ no warĩ mũremi piũ no rĩu ndacenjia nĩ ndagĩrire tondũ rĩu haha wathiĩ day school nĩ tondũ kwanja rĩu ndainũkaga ngataragĩrwo mathaa cigana ũgakorwo haha yes nĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ nginya ndũĩ intolerance ciũkaga na tũmaũndũ tũingĩ nginya tũ boys kĩ tũ boys aca no nĩ ndageretie kamwe ndĩ form 4 akĩenda mũno tũtiathire mĩeri akona gakonire ndĩ mũritũ mũno tanjĩra atĩrĩ haha nĩgetha ũgakũinũka rĩ na ndorece rĩu yũkaga na maũndũ maingĩ rĩu nĩkĩo ndĩrenda aciari matige gũtinda mathinĩkanĩtie airĩtu na anake mamenye maũndũ maya nĩ mageragĩrwo ndũĩ hihi anga aciari aitũ nĩ marũgire tũ stage tũu twa hĩndĩ ĩyo tondũ mahikaga amwe me 16 years rĩcie mami anjiarire 17 years maũndũ maingĩ ndoĩ rĩu ũhoro ũcio nĩ kũigua iguaga rĩu agakũringa ta kĩndũ akwenda kũnina atehega kandu no gũcemania nako gũkũ ũremi-inĩ na kanji ithatũ kana kana kũu Nyakahũra kũu gathukuru kũu no rĩu tutinatwarana nako handũ konire mũjinga nĩkĩ piũ tondũ rĩu rĩ itaragĩtoria nĩoĩ science niĩ ndioĩ rĩu tũngĩteithania atĩa akĩona nyitana karibu gwĩciria agĩetha kangĩ ndimenyaga ũrĩa hathiĩ hau arĩ o rĩu ndagĩkĩigue Ngai ndege yaku nĩyombũkire ndika nĩ arathikĩrĩria aiguĩre nĩ ndĩ gũkũ nĩigua ndege nĩyombũkire rĩu nĩ wacoka wathiĩ day school from boarding school kũrĩa ũngĩkorirwo na time ya gũthoma na nĩ ũrona kũrĩa mũciĩ nĩ ũkwambĩte kũhinyĩrĩrĩka kũhũta no rĩu nĩ waheo opportunity ya gũthoma wĩ boarding school na kũu nĩ mwaremanwo rĩu nĩ wacoka day school nĩ ũgũtobora form 4 mũno kwanja ona nĩ njũkagĩria ngatho nĩ ũndũ wa transfer what do you mean yes tondũ nĩ ndathomire wega mũno mũno na and I really changed haya ile ya ukweli transform piũ nginya ngĩambia gwĩtigĩra Ngai atĩ ũkĩhonoka ndikũhonoka ningĩ no kũmwĩtigĩra baba mũndũ gũkĩhonoka no wamwĩtigĩra that's good tondũ my mom arĩ catechist no nginya rĩu ingĩ arũmĩrĩire kanitha kanitha ũrĩkũ Catholic
riu no amenya horo wa Maria Goreti na youth na kuina thaburi wow wahituka bio na wa reform koguo mwana no wa reform muno mwana no acenjie kuringana na uria wahanda mwana ucio waku to hingo ciothe kumuguthukia heri mami aguthukire ngima riu ni uguthukire muno mutumia riu tuikare twambe twari thoni atiriri kana mami athekire akija riu mano but you need to change nitwaririe na tukihava a discussion nene muno iria yacenjirie muturire atwamora riu ni uguthukire muno mutumia riu kaingihitirie maita mothe kana ni ati we sat down tukiaria muno urura jugaga ni wega muciari agaikaraga thi na mwana wake to hingo ciothe ni wamukora give them that speech no wamukora ati mwana ni ahitirie wamba kumuguthukia ndu namenya niki gitumire wamurugira ngingo yes kaja ni ndikana hindi madahurirwo na ruhiu rwa njora ni rwa njora rekithio guo tanyitira hau turugie itha tondu ndĩreciria hau hena kaundu kega riu turenda ndeto ta icio kwanja hau amandagwo na ruhiu rwa njora ndana kirugia itha turacokereria na Joy Mwangari wa Macharia tunavuruta mkia yes na kuhinya star 675 hash ucoke urumirira makinya tanya kurigia wihotanire star 675 hash yes turugie itha tucokererie na Joy amanditwo na kahiũ ka njora rohiũ igoro thikũ icio ũrĩigaga mbu amindũrũ kiugaga mũndũrũme nĩ kĩa na hau hamũteithirie ha rũhiũ rũratũmire tũkũigua kana hau nĩ wagarũrũkĩire ũkandanwa inainanga nĩ amenyire kwĩna mũgeni nona nĩkĩrire blazer ena blazer kana cia kameme na ithuĩ tũtũraga gũkũ na ndangĩkĩra ũũ ona ahingũrĩte shati aigua minji cienja aroka shati ahingũrĩte nona wĩ nake nĩ wa Mũrang'a ona niĩ biceps the Mũrang'a is dominated nyarahonire nĩ biceps kana nĩ ice cubes ĩtagwo mwĩtandũko ĩtagwo mwĩtahuno kũrĩkĩrĩta kĩu nĩ tũkũndiuna thutha wa hema thengiũ mũno mũthenya ũmũthĩ twĩna Joy wa Macharia no tũrĩina thutha wa ndagĩka cigana ũna na makĩria tũrenda kũigua rũgano rwake nĩgetha we wĩ hau wĩ mbeũ njĩthĩ ũgakĩigua atĩ to nginya atĩ ũikare mĩaka 56 atĩ nĩ hoka homokera na 60 watu wanafanya kazi wanaomoka no kũrũmĩrĩra mĩtaratara na maũndũ matiganĩte wakarura wanyũtũ nĩ ndakuona Jeff nĩ wamuona andũ maremirwo nĩ gũikaria kwao mĩciĩ mahocera nĩ gũcera kwena matikihana Joy wa Macharia gĩthiĩ kũigua nĩ gũkũranu kwĩna mũcingo ĩtagwo ma player you're cheating on ũcio nĩ Jeff Kuria amĩtambo-inĩ yokoyama na geithie mami wao menake hau othe maratwandĩkĩra ainũkire ro tũthikagĩrĩria kameme na gaka nĩko athikĩrĩria twetereire njorua ya kothi twenda ũgacĩrio nawe turandora ũgathikĩrĩria irĩtu taya nĩgetha ũgĩtũrehera onawe ũgakorwo wĩ handũ na tũgagĩkena mũno makĩria nĩ ũndũ wa atungatĩri a mũthemba ũcio reke tũcoke rũgano-inĩ rwa Joy Wangari wa Macharia Joy atĩ rĩu harĩa wahiũrio nĩ ũhoro wa mũtũrĩre ũtanarĩkĩrĩria na ũtana reform he hĩndĩ ũkũhũrwo na rũhiũ nĩkĩ weka atĩ karũgano kau nĩ kanene nĩko twetereire twĩna mathaa tũrĩ kiuma gũkũ thaa 8 akĩrĩ niĩ ndĩragũra ranji nĩ twathiaga kĩndũ gĩtagwo rally ici cia kanitha rĩu niĩ ndigũgĩcemania na kamjamaa nona kĩona na gakera goke gacere gwitũ girls are they listening no gũtirĩ ũndũ twekĩte ona tũtiakũrĩ ona tũtirĩ hau niĩ reke ngwĩre agĩũka twahara rĩ mami arĩ kanitha Rũthario kai mami kanitha niĩ ndarĩ mũritu kwari na kamũkimo karĩ kũngĩmũhiũhĩria rĩu mami agĩũka akorire njamekeni na gaciko ka mũico mami akiuga ndĩmũrugĩre tũmatumbĩ twarĩ hau tũtũ twĩrĩ niĩ ngĩthiĩ ngĩtwoya na ngĩruga rĩu tũikaraga hanini agĩkiuga nĩ akumaga I was very innocent ngĩmumagaria kwanja ndamũkinyire harĩa kĩanda handũ hĩtagwo haithe waitĩ ndiĩ gũcoka ndakore mami agĩtinangia mahuti rĩu kũrĩa kwa ng'ombe ngĩtwa ya Mũrang'a gĩtwo nĩ mathĩ rĩu kĩhana gũkĩmanda ndaigire kĩagũtha mwĩrĩ kĩhana ngĩmenya nĩ kwati mami ona nyuma innocent no nginya ndĩmũrehie ndamũrugĩra kamũkimo mami tũrauga ũhoro wa kamũkimo na matumbĩ merĩ abotige kana yarĩire kamũkimo na matumbĩ merĩ na nĩguo yarĩire ihenya ĩcoke ndigĩre mbara
kuma ndio thiana na kiringi ni wena miaka ta igana ndari ruhire gitu gitwe midterm yes ndio kwa gitu ya was a bit yerekana kana kiego uguo atubara tugituingi turiko urahurwo niki turenda ni uremi ona I think ndari bado 6 years 6 years ni itanagira thukuru wega pio class 1 class 2 hau uguo twathi guthaka na hau thutha wa nyumba ni kumbe ni nguyite king'ori na ngakiumbika king'ori kiria kiari kia makona kiria ndiukani gitwire king'ori kiu kuburi riu kigire hukabati iguru ngithi ngikioya ngikiumbika koguo ndamehanda umbika no honderekira mandanga koguo ndekire mandanga gicomoka na king'ori guo gitukani ndaumburia mbeca ndaumburia mbeca ngikamandanga tukiria thuiti turi othe kwaje ndio ciumaga thumuni hwaini mami okethe kindu gitagwo king'ori giki ngukigire ha kabati iguru mwiretu he mwiretu tuikara nake no ndari witu no nikara gwitu akiuga John akoneta king'ori gika ki mandanga ni ndahurirwo nginya ngiuga king'ori kiu githire atia na kurungu ware akanoti kagao very naughty kagao yes very ono muthi mami tungithicira nawe ati nenguhitire no twathicira nawe no ya mami agwitiki ate to na kiuga ni ngoi muno ndungiruga yes wow kada itu gikiria mukimo ikiumira na niguo yarire ihenya na matumbe moka no iraria nayo matumbe mimi na ngimiumagaria makienyeji ngimiumagaria ni gucoka ri baro cia nyitite rwanjora gutinagia mahuti arage muciaria kuringa gondu ndarakuringa atia kunienda gugutema no akuringa nigetha umenye atiri no akuhure na anything to ni wahitia yes wanyite ruaga ndona ruaga ruragwo u ruaga ruhana na ni ugucenjia riu hanini kana ni mukwamba kung'eng'ana no nginya wambe wona ni bare ya ku affect no in real sense na ku affect na ushokere in reality no kwamba gucheza chini namwambia akihoya muno no riu ndauma kuria gitugire ndacenjirie I completely changed no wacenjia yuka riu nyakahura join club ya ona gitugiria ri club ona mweri girite ona ni uremi no magithie fanki gutire yandigaga yes functions ciothe cirathiaga ciothe no ukarigwo ndirathi ndita kidiri wa kirabu kiu kirathie nduri goalkeeper ti handball athaka ucirathia ndita cia leader beciria ni umangoto nirudo kanyakahura ngigira journalism club and I completely changed pio kindo itakire ndengira uguo nigetha ukoma ucio guthire ri ndengirire waingira no agayagirwo hari uri hataga nida mundu etagwo Thuita Muini akaira ndamwira ni ndingihata ona gitugiro tirahataga koguo ngiamba kuingatwo riu nigetha menye gutigetuge ndukuhata I'm from a boarding school hello and what are you telling me you know yes ngikingato ngikora mami riu akinja no riu tuguthio hate ngurugamirire na riu ngiconoka muno by the way kumania na hau ngicenjia pio ukihetoka riu no ingira irabu ta journalism club ngikihetoka ndarikia join Kenya Institute of Mass Communication riu no wahetoka pio hai na we cukuru urenda riu no akinya form 4 no wajia kumenya ndirarikia cukuru ndirenda guthie na guku ndirenda guthomera kothi iriku all along urenda guthomera kothi iriku ni ndirigiria mutumia witagwo Nyoks wakata muno muno makiria na kwi hindi ndaiyite thimu ngamuhurira ndi form 2 hai arucoka kahurira mathi akamuria atiri arutete ko namba no ni ndamirutete Facebook ni toria mundu athia kwa interview handu akaheana namba yake akiheana namba yake ni ngimioya ngiya namba thimu ya mami ngithigi muhurira ndoire na akiahura hindi mami na thimu mami akija kari nake to no aririe nake na ngikimurenya ninyendete kiki uguo karugano keho ngimwira kwaja ndamuhuria ngimani njitagwa ngari ta mwana wako ndirambe kunenga uhoro riu wa master na ki akigwa ndire ta mwana wake ndagakirenge gathimu agithikiriria na ngimwani nyendete muno gutuika ngijore form K form 2 kijara rike form 4 ngamuhurira wow ndarikia ni ngimuhurira akijira ona wathi college warikia ukahurira ni ngimuhurira yes ndurangiva kwire ngoro koguo we ni wendaga uhoro wa umemereke to no wathikagiriria Nyoks muno ni ndamwendete muno pio ile ya ukweli ni ulikuwa unamsikiza sana na mitheko yake pio ona thekana ni ngambia gutheka riu tugaitheka hamwe wow na hindi we form 2 yes how comes ni urathikiriria Gikuyu na we muiretu munini Gikuyu ni thomete nathari class 1 na class 2 na class 3 cio ciothe thomithitio Gikuyu
nä thomete gä kå yå ta subject Oh, as a subject. Yes. Koguo nä wamenyaga å horo wa gä kå yå Biũ. na rä u ningä å kagä thikä rä ria gä kå yå biå rä u we wä cukuru nä å renda gå tuä ka journalist å renda gå tuä ka må memerekia ndä må no må no radio radio Ndendete radio nä wahetå ka na waingä ra college yes nä kwamba gå ikaranga må ciä ndikarire må no tondå na baba ndendaga njikare må no rä u rwamia nä ngå nä kå rundire kå rä a tondå nä å rarugä ra makanda mä korogo na matumbä no baba nä aregete nduä nä agä te na ndarenda må tangathi endaga ärä kå nä endete må no kå gä na nurse kana ndagä tarä thä inä wa family rä u agä kä njä ra twambe tweterere kana nä kwä tå ka biology although nä igå-inä yakwa nä ndoä gå tirä å ndå ta å cio å ngä hanä ka koguo ndarä kia ambire kå njikä gakothi ga salon handå hetagwo hawaista må ranga taå wao rä u nä ndä raigua tå thiä te rä u wega nä getha nduä atä nä ngå kipwo busy busy å rä a tå rera ciana itige gå ikara aindo mä ciä Yes. cirute driving na maå ndå matiganä te Yes. rä u we å kä amba kå ingä ra saruni rini handå ha computer driving ndaikirio salon ngä thoma mä eri ä wa kerä rä he må irä tu okire hau watangathaga radio fulani yarä ya må ranga ya kanitha wa gathoreki maria Ĩĩ. maria fm Radio Maria, yes. oka rä agä thambio rä gå kå gå tirä thä na wa kå gweta njå rå eko thä marä ria macio oka ngä rwo atä rä rä må tumia å yä tagwo flo na flo atangathaga na radio Maria ngä ra kaä reke ndä må thambia rä ni rä u no mä nä menyire gå thambia rä u wä cawa ngao harä a sinki ngao matamaka uima ngä må thambia ngä mwä atä nderwo ä wakå no njå ke kå u ndugage cai akä njä ra nä ngakåhe feedback rä ngai mwega nä metha må ndå wa kå ruga cai no ngä tiga rä u haha baba ndoi tondå nä andä hä ire mä eri 6 kothi ä yo koguo ni ndiendaga amenye nä ndathiä kå ndå kå nä watiga salon na nä akå rä hä te mä eri 6 ngai ndathiä kå rä a ngäambia kå ruga cai rä u kå u kitchen iguai mwana atä ngamatwaragä ra kwanja ndatwaragia director cai na ndirikana mo wa kagoni å rä a mebangä te rä u managers aya ngä rä u mageuka kå nyuä ra kå rä na må gate wä ho watuä ka tingal from gå thambania njuä rä harä a ndathiä kå rä a kå rugaga cai na må ndå wa ngäti wa kå receive ageni magä koguo akegerera kä hå ro nä ndateng'eraga hau ta washimani nä ta tiga kå mä thondeka noyo witcokä agäetha wä ra na no watiga wate mbeca kå rä tondå nä å raigua ngoro yaku ndä rä gå thambania njuä rä niä ndirenda å horo å cio rä u we harä a kä hingo kä arä ra å kahingå ra na å karuga cai na mbeca twathiaga gwetha mbeca cia mariathoni ätagwo mariathoni rä u cigä twarwo bengi nä natå mo yani errands girl kairä tu ga gå tå må ka moko na kå ruga cai no tå gäikara å guo hä ndä ä mebizä manyotokä te gacai å guo rä na gå tarä na ageni ndaguthå kaga na hau reception yarä haha production yarä hau ngathi ngona å rä a maraedit mareka atä within 2 weeks or 3 weeks ndoi ku edit kwanja nä rä u ndamekagä ra production what are you saying yes ona itarä thigä te rä u Kenya Mass na hä ndä ä yo ke twambe tå igue harä a saluni nä watigana naho watuä ka gatinga na gå tå må na kå hingå ra kä hingo kä atä kahoreva nä å rarä hå ka må cana nä ka mbeca cigana kå rä a maria ihi kå nä wä rutire ngai nä agå kå rathima maria nä agå twoya maria må theru nyina wa ngai hoera ithoyagä tondå gå tiarä må cara kå u gå tiarä no nä nderutä ire na nä å rainå ka må ciä ndathiaga gwa tata ndå rainå ka må no nä nderä te tata ndakae kuga koguo rä a ndainå ka må cirä nä ndageragia gå tuma mami akona tå rä o hamwe makundo kawigi nä ndoä kå harå kia wega na kå må thambia må twe na ngamå macanjo miaga mwana no arathoma no ni ndacokaga gå kå gwa cai yes rä u gä kinya kä geranio gä gä kiuma kä umire ndä gå na gå kå å rateithia maria må theru nyina wa ngai tå hoere nä free of charge koguo no rainå ka magå rå hau ha tata wanyu yes magå ndathiaga nginya må mbi kuma må ranga taå how many kilometers njuge nä ithatå kana ithatå na cio nä njega no gå kä rä ria taå na nä å rakä nyua cai kå rä a na mä gate yaburi no kaingä ra production in 3 weeks nä å ä gå produce piå ngäambia rä a father Martin oni ndahota kå edit promos and what njuge kana no thi mä tambo-inä ngä mwä ra hena show yarä ho yarä ya ciana ĩkagwo nä Joshua wa Macharia ngä mwä ra no nyende nokorwo nä kå ingä ra ä yo akä njä ra careke tå kå gerie ngä yetagwo kwä garä ya Catholic å cio wekaga kwä garä ka kiuga ndangä ka show na må ndå å tarä mo akiuga rä u no nginya thiä thukuru rä u Macharia Joshua Macharia akä å ria akiuga nä agä å ke tå kä ambia gwä kaga cå ya ciana
Ati ucio wari cio igire atia agira ucio ri ndingĩgacona mũndũ ũtarĩ mũthomu twathie ngĩingĩra rĩ harĩ na interns mokĩte atatũ Ũndũ kuma wothe wa thukuru cai. ingĩ koguo acagũrire intern ũmwe kaima nĩ arakũigua ngai andũ maumaga kũraihu mbeũ njĩthĩ ndũkamake wathinĩkanio na kũu Ĩma. igwe mũirĩtu we haha atigire atĩa naigire kaba ambia gũcio ciumĩte nibs kono ndirikane akiuga kaba eke na ũcio niĩ Mũthomu. rĩu njetherwo ĩngĩ tondũ ndahota kũmũgia ndũrĩ mũthomu rĩu nĩguo Joshua na nĩ wamenyire Macharia. nĩ gũiga ĩĩ na ĩndĩ yes tondũ nĩ nderĩtwo nĩ ngũingĩra hau ngĩkĩrwo nĩ nderirwo no rĩu nĩwamenya Ũĩ waiguire ndingĩkĩrwo atĩa? tondũ nĩ mandiathomete ũrĩ waiguire atĩa ndĩani afektaga mũno Mm, no nĩ then, ndaturirwo of course biũ kwanja ndaitagwo no mũndũ aitagwo nĩ ngindi ũguo ũkaigua yambatĩrire no ndũrenda kũmĩmerũkia wĩbomora ndũrĩ ũrarĩkia nĩ ũramenya ndirĩ mũthomu but why did you slap that on my face yes ndabirire mũno kĩthi rĩu ngĩaria na Joshua rĩu show ĩngĩ ĩrĩa ngĩonire nĩyo ya ciana ũĩ gũthinĩkania talent ma. ndathĩnĩkanirie biũ biũ Ũgĩthiĩ ĩno ya ciana. rĩu ndetagwo Aunty Joy rĩu tũkĩambia gwĩtwo Aunty Joy ũyũ ndaramaidio mũtarĩ mũthomu ciana no ikire maũndũ maingĩ ciana rĩ bata nĩ ũkamera toto Eh. wakĩmenya wĩra-inĩ nĩ wega mũno atomeraga atĩa totonaria ndamakiragia ciana icio ndaruta show for 1 year tondũ yes nĩ ũrarĩhwo rĩhĩ gũtirĩ kĩndũ Lady Maria ĩko ĩthondeketwo atĩ nĩ kwĩrutĩra rĩu maitũ Maria agakĩruta wĩra wake na nĩ tarutire tondũ rĩu githĩ ndũgũkĩoneka ta njĩra atĩrĩrĩ kĩgeranio nĩ kĩima kĩgeranio rĩu kĩauma wĩ gũkũ mwaka ndianĩte mwaka biũ kĩgeranio rĩu kĩauma rĩ he hĩndĩ ndakwenda ndacenjia mũno haha ndathi form 3 wetĩkĩra na ndambia Jesũ nginya kidogo. kũina thaburi he batha wanjiguire wetagwo batha mbaũ ngĩina thaburi agĩkenio mũno nĩ mũgambo ũcio akĩtwĩta harĩa nja twĩna my mum ũcio my mum ndarĩ kuo na mũnene wakwa yakwĩtagwo wa Jimmy akĩmũria mũirĩtu ũyũ rĩ endaga gũtuĩka kĩngĩ mwĩra nĩ ndagũtuĩka mũmemereki akĩnja kĩgeranio kĩauma rĩ nĩ ũkanjĩra okorwo nĩ ũkaga thukuru so nĩ arutire wĩra mũnene mũno makĩria tondũ nĩ andũmire KIMC ya South B gĩthiĩ ngĩ-apply Kenya Institute of Mass Communication gĩthiĩ ngĩ-apply no by then CD ngĩekire kĩndũ gĩtagwo diploma na nĩ harĩa nĩ ũringirwo nĩ ũtuĩkire ndũrĩ gathomo ngĩekire diploma mwana ũyũ nĩ wao no rĩu ngĩona tondũ wa wendi ũcio rĩ Kenya mbĩrĩria certificate so ngĩũka nyambatĩrĩte ũguo gathoma botige katũthi kahora nĩgetha aciari rĩu nĩ wamenya mena ciana maraigua ta makũgũrũka na nĩ wamenya ciana nĩ kũrĩkia form 4 nĩ hĩndĩ ireka KCSE atige kũmanch mwana atĩ nĩ wagĩa D na ndũnagĩa grade ĩngĩkũhe diploma kana degree rĩu twanjĩrĩrie hau na no tũrĩ harĩa ha Maria ha ciana na nĩ free nĩ free of nĩ tũgraduatire kuma cai-inĩ volunteer actually na wĩ kũrĩa nĩ ũraruga cai bado rĩu ndakĩingĩra kũrĩa nao nĩ merugĩre ũndirũ na ciana nĩ mahũne na mabasi ni nyambendire na ciana wathi kũrĩa Kenya Institute of Mass Communication ũkĩrwo rĩu CAT ĩtagwo CAT tũtiendaga kũmĩtangũra mũno ĩno ndũngĩka diploma ndingĩka no nginya wambĩrĩrie harĩa thĩ ũndũ baba athekire akĩng'aũkana tondũ nĩ anjĩraga nithe ndikuga ndũngĩtuĩka mũtangathi maheni mũthea kũrĩa ndũngĩtuĩka no akĩnjĩra we wang'ang'ana okorwo nĩ ũkwenda rĩ pesa utasoma mũthea atĩ agũaga na itĩ baba athekaga mũno kwanja na gũtirĩ kĩndũ etigĩrĩte ta failure rĩu rĩrĩa ũgũtuĩka atĩ nĩ wa fail nĩ akũririkanagia ithe ndirakwĩrĩte rĩu nĩgetha ũgatuĩka challenge yes ũgĩthirwo ũkĩanjĩrĩria certificate nĩ kwamba gũthoma 6 months nĩ watiga wĩra yarĩ wa nia kwanja yarĩ wa nia nĩgetha ningĩ njoke thiĩ ĩtagwo internship then njokere rĩngĩ diploma then nĩgetha rĩngĩ thiĩ attachment nĩgetha rĩu njoke njike atĩa na karĩ karũgendo kanene bithi nĩ ũragomania na nĩwamenya kũrĩa wĩkĩra rĩu nĩ watiga cukuru nĩ ndatiga radio nĩ watiga radio ndatiga piũ no internship twahinga nĩ ndathiaga ũkaheo internship kũrĩa no igua no bure no ya mũico nĩyo ĩrĩa ndathire Kenya News Agency ya Naivasha rĩu nĩgetha njoke kũrĩkĩrĩria mathomo iyo nĩyo ndatũmirwo Naivasha kwanja ndoririo kwanyu nĩkũ tondũ watũmagwo kaunti yanyu tondũ kaunti nĩ kũrĩ Kieni ni ndahenanirie gwitũ Naivasha tondũ ndaga gũthi Mũrang'a nĩ ũrĩa ũtogeire kũu na gũkũ Nairobi woka kwao Nairobi ũgĩũka gũthoma Kenya Mass ndathoma ndaikaraga hostel ngĩcoka rĩrĩ
ngikara no nyumba cikona hareri kundona ambia irahituka uguo na ikatagara irio ciaku ikathi mwena uyu ungi ikateng'era ugatengerania nayo kundu nyumba icio citikorwo nginya nacio no nginya uthiururuke ndaumire riu hostess ngiona ngamaminya arathĩnĩka mũno tondũ ciarĩ 3,000 na itiragomana muthee nĩ kũritaya ritaire rĩgĩtarĩ bithi ĩyo yarĩ igũrũ tondũ nona my sister ũrĩa mũnini ngĩra onake Cooperative University ũrĩa ũngĩ nake arĩ MMU na my sister ũrĩa mũkũrũ nake anathomera teaching koguo nĩ aritũhagĩrwo warĩ mũritũ mũno ũndũ ũcio ngiri ici 6 nĩ iraga rĩu ngĩona ici ngũcigania ndanengerwo ngĩthi ngĩoya kanyũmba karĩa ndoire hau hareri rĩ kauma gate no nginya ũngĩathiũrũrũkire nĩgetha ũkore cioro na gũkũ mbere arĩa tũikara nao thutha gũtiarĩ cioro ndũngĩumire ũtukũ we na ndoo yaku mũmenye mũkwĩrana atĩ nĩ ngereni ũndũ nĩ mbate kũigua sensa no nginya ĩkĩre chiri ora akorwo tũnyũmba tondũ twa mbeca cigana arĩ 15 rĩmwe nĩkahingagwo atĩ na ũraigua 15 rĩ nĩta nyũmba teno ĩkagayanio na cardboard koguo rĩu nĩimba yaku arehete boyfriend nĩ ũhoro mũnene tondũ na wĩ mũyuthi ciari arĩa mena irĩtu ngai nĩ amateithie na njĩra atĩrĩrĩ ũcoke rĩu ndũngĩuma kĩoro kĩoro kĩu hau ũngĩkatĩ ndo ĩyo ndĩkae nĩ sensa wamĩte sensa no nginya ũmĩkĩre sensa nĩ ũndũ wa neighbor ĩni na nginya gwĩthambĩra mbabu icio ciarĩ ona gũkũ mbere koguo wathiũrũka na gacuka gaku nginya kũrĩa ũrĩkora mbabu rĩu ingĩre wĩthambe nĩgetha ningĩ ũcoke wacererwo kaba ũrare thukuru kwa your friend tondũ no kũingĩra hau naho na mĩkora na kĩ oh my god yes no nĩ ũgũthoma atĩ wanjĩrĩirie na certificate yes ũkĩingĩra diploma rĩu ũgĩthiĩ wambatĩte nĩ karũgendo wamakio nĩ ndo agathoneko na imagine ũrĩa gũthiũrũrũka nako rũcinĩ moĩ nyũmba icio gũtangĩkorwo nĩ ciathondekirwo cikoragwo cihana tarĩ thukuru na thukuru ũrĩa korwo yarĩtwo nyũmba ya mbere cina kũu ningĩ cina gũkũ thutha kuo mena gũkũ mbere nĩo mena kĩ mena cioro na matondũ mena cioro no mararĩha goro kaba we ũgakoma na gũkũ ũgathiũrũrũkaga rĩu ũriuma na ndoo yaku ũthiũrũrũke ũtware ũhoro ũrĩa watinda naguo hwaĩ ũhoro ũcio no nĩ wakĩhakikicaga ũhoro ũrĩa mũnene nĩ ũkwambĩte gwĩka atĩ gwĩbanga koguo na kaba ũrarĩrĩ yes goodness but you survived I did nĩ warĩkia cukuru na kũgiginyana kũnene mũno na nĩ wacoka rĩu kũrĩa FM kũrĩa kwa kũhoerwo kana ũgũthiĩ nĩ watũmwo Naivasha ndauma Naivasha rĩ ndito nĩyo yarĩ ya mũico biũ rĩ nĩ weragwo apply rĩngĩ attachment no athiĩ thukuru ũkaheo marũa ũka-apply nĩguo nda-applyire kwa KBC ngĩoyo nĩ ũndũ wa kĩo gĩakwa handũ ha kũrĩkia attachment nĩ kuoyo rĩu ndoyo wĩra yes I think 2018 ũkĩ-apply wĩra na ũkĩona hĩndĩ ĩyo we ũrenda wĩra wa kũmemerekia tondũ kũrĩa nĩ ngorwo kũu thĩinĩ akũmemerekia nĩ ngũng'ang'ana no mũndũ ambaga gũtema we bata wambe ũingĩrie magũrũ ũrĩa wambire kũingĩri kũrĩa Mũrang'a gwa kũruga cai ngĩpenya na kũu production ngĩpenya mĩtambo-inĩ rĩu ũkũ nakuo ndendaga ũkwamba kũingĩra tondũ ngĩra ndambire kuoya ũcukũ ĩmwe tu ya Saturday na hĩndĩ ĩyo ũraikara kũ kana ũrĩa kũrĩa railways ndirĩ rauma na kũu kũu ndiakiuma ndambia kuona tũbeca tũnini no ndaikaraga ona kũu ona ndĩrĩ o gũkũ raumaga railways ngambata na magũrũ kwanja ndokaga magũrũ ngambata ĩtagwo Bunyaru ngambata nayo guoko ka Uhuru Highway ngoka ũguo nginya rĩu gũkũ Kijambe nĩ wona wĩra ndona rĩ kamũcara ka mbere na nĩ njĩraga Ngai nĩ sorry tondũ ndiaririkanire gacunjĩ nĩ ndambire gũthiĩ mũciĩ kwĩ mathĩ ngĩma no ũmũthĩ twambe tũrĩe mbũri tondũ waheo mbeca cigana ciarĩ ciana ciakinyĩte 20 ndambire kũingĩra ndĩ ta performing artist kũu nĩ kũina actually ndambĩte kũingĩra ndĩ volunteer ha attachment between attachment na nĩgetha njoyo rĩ tondũ attachment ndokĩte 2016-17 so ndikara mĩaka kĩndũ ĩrĩ ngĩ volunteeraga atĩ kũrutĩra
kwirutira na haria hakuhe mwaka nĩ kwĩrutĩra guothe ndũkanakue ngĩkora ikorwo nĩ ũrenda kĩndũ gĩgũkinyĩre moko-inĩ maku so ngwĩcia ndĩvolunteer hakuhĩ mĩaka o hakuhĩ 6 kana 5 ũtarĩ kĩndũ ũrainũkia ona ndururu. How are you surviving? Tondũ nĩ hora igua airĩtu rĩu ningĩ ma sponsor nĩ too much. Ma sponsor matigĩanya ndĩ na sura njega. Kugua munyaka wa sponsor nĩ no. Nĩ no ĩyo yarĩ no. Ũrĩa taimanagia na nyoka biũ akiuma. Kamera niĩ ndirĩ na bĩa. Ma sponsor nĩ ũrĩa ũringĩtwo nĩ ithaa. Tũbica tũu wendo tuonaga tũru biũ. Ũtirĩ mũndũ ũrakũrora. Mũtirĩ no baba itũ na maitũ Maria. Ũyũ mano. No mũndũ andeithirie mũno nĩ nyoka bi tondũ nginya kũrĩ mwe nyũmba ya hinga gwaka njikirie 3,000 kanjethi ũrĩhe na ũrĩa mweri ũcio. Tondũ nĩguo ndĩrĩ ndauma kũrĩa Railways na arĩ 15. Kuoma mũno ngathi gwake. Atĩ? Yes. Kwahingwo. Kwahingwo rĩu ngama niĩ gũkũ ndikumwe ũtahete mbeca tondũ nyũmba nĩ ĩkĩhingirwo ngwĩka atĩ. Kai. Tambo nyitĩrĩre hau ũrĩhe mbirũ. Tondũ rĩu tũrenda kwanjĩrĩria rũgendo. Haha wanjĩrĩrie nginya kũina rĩ. Kwanjia atĩa. Na rĩu wacoka rĩu wa volunteer mĩaka ĩyo yothe rĩ. Hihi atĩ sponsor na ndaragũcũthĩrĩria. Ndageria. Athi na mũrata wakwa gatinda arorete mũrata wakwa. Na no ũthiĩte? Na nĩ niĩ ngũthiĩte. Mwathira akainũka na my friend. Na nyũmba nĩ hinge. Na nĩ hinge. Andũ a kũinũka agagĩthiĩ kwa Nyoks kama rĩu nĩ kũmire. Mũrata guo agathiĩ na sponsor. Mũrata wakwa na gũtirĩ na nduru na kĩangĩ. Nĩ amunya. Ngai. Tanyitĩrĩra hau. Tuna Joy wa Macharia no ningĩ Joy Millers Limited. Mena mũtu wa ngano wĩkaine ta Raha Premium Home Baking Wheat Flour. No mũno ndĩrenda gũgwĩkĩrĩra ũyũ wa ngima wa Raha Premium Kavagara. Nĩ tondũ thĩĩtwo na gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ Joy Millers Limited kũrĩa Kutus Kirinyaga. Gĩkeno kĩa ngima ũrĩrĩaga gakimo ũguo kaigua mũcuri ngima njerũ cua ngwĩraga ũranjũria nĩkĩ ngima ĩno mũthoni ĩrerũha ũguo tondũ nĩ ndĩragũrire mũtu ũyũ wa Kavagara nĩ tondũ magũthĩagĩra grade 1 sifted maize meal. Nikio mũtu ũcio ũretwo premium, not just unga, premium. Okay, no kando gũthũkĩre bagiti ya mũtu wa Kavagara. Thogora mũbacĩrĩre kuma kiro 1, kiro 2, kiro 5 kũringana na bei ya mũhuko waku. Nĩ ndĩrara mũno andũ a mabucĩrĩ na arĩa me mĩkawa ta wa Cira wa Sarvid. Ũkera gĩtonga gĩaku kĩu gĩtagwo Simon kana Jamal. Hau mbere yanyu hena Quickmart ya thĩndĩgua mũkagũra mũtu wa Kavagara. Njero wa Stero wenda customer matũrage hau haku bucĩrĩ-inĩ ngara marĩaga kamaji. Rĩu ona ndirakĩnogire nĩ gũkũhoera mũtu rĩu nawe wĩtware nĩ ndĩrakuonirie nĩ wa Kavagara. Ukagura bagiti ya mũtu wa Kavagara andũ makaigua muzuri makarĩa na kamaji. Ngima ya gwaku mũciĩ. Family kagia raha leta raha kwa familia. Ukagurwa mũtu wa Kavagara na mũthenya wa rũciũ nĩ furahi day. Tugakorwo ithuĩ tukĩrugĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa gwĩtagwo Limuru na matũra marĩa marigicĩirie kũu nĩ Kiambu County. Ukeyumĩria turarara tukandĩte mĩtu nĩgetha ĩhore ũguo mandathi rũcinĩ cabaci kaimati keki thambutha. Mathaa maya rĩu nĩ ma ngima ya Kavagara. Tugakorwo hau thoko-inĩ ya Limuru nĩ ũkeyumĩria. Tũtirenda kũmenya mũgakorwo mwĩ ngiri cigana. Nyinyi kujeni bana. Tumuhe mĩtu wenda wa ngano tugakũnengera. Mũthoni nĩ ndĩrenda wa ngima oya wa ngima. Mũthoni nĩ ndĩrenda gakonia ka animal feeds oya Joy Max animal feeds. Turugire turianire tukenanire na makĩria tumenye Limuru mwatũkĩria kĩ. Nĩ tũkũreheire mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya. Aha. Waithaka wa Jane agakorwo kũu makũmbĩ-inĩ ma mũgithi wa Joy Millers Limited. Na ũguo nĩguo gũgagĩkorwo tupige sherehe. Wĩinũkie iheo mama. Atumia mwenda macuka, mwenda miavuli, reflector jackets cia anake akwa a nduthi, carrier bags, t-shirts, nĩmĩti mĩtu. Na makĩria tũcemanie nĩ ũkeyumĩria mũthenya wa tomorrow. Ngai nĩ agũtũkinyanĩria koguo tũrokanĩre na Limuru na matũra marĩa marigicĩirie.
Alright, tugicokereria na njorua ya kothi ni wega gukwira ciĩgiĩ Timiza app ati to go makuheaga ino ni app ina motungata maingĩ ma vengi wina Timiza kuma vengi ya Absa waiga savings uheagwo 9% interest per annum ni kuga thutha wa mĩeri 12 na no uige savings uria kwenda o muthenya o wiki ona kana o mweri teru mambura mathi gũkũ makuhĩrĩirie no wambie kuiga kamuthithu gaku no igua gwa kuheo ti kuingi Timiza o kahora nigetha ugicoka gukirora savings ciaku we ciena marabusha ciena interest ciena joerera ya up to 9% wena Timiza app kuma Absa Bank no uheo instant mobile loans shaginyagia azaingi muno makiria masana hakigathirwo ni ndakuona Evangelist Russo wangu njiri atungatiria ngani marahurikiriria muno no ni maramenya we hakuhi kuina mundurume nikea kana tikea haya very good ati riu waruta wira wa kwirutira uraga ku give up niki na niguo uma haria muremi ni hurirwo character development piu ni thine itagienda horo nginya ni urerwo ni ndikuruta wira na muiritu ucio ti muthomu nde athi thukuru kai niki go keep going ati nduraigwo ku give up yo young ati ndurenda gucoka gicagi ucio ni thine uria ndarite ni ndingĩwenda ringi ati worona no mwaka ugathira ukona no guteithika riu hindi unjuririe horo wa go survive Murang'a maita maingĩ ri ndi Murang'a ni ndiganĩirwo ni ndendagia tukandi twa Safaricom na Airtel muthi ngendia mbeca cigakorwo cie nyingĩ rucio ngathi short ngarigo ai iyo ni side hustle iyo ari side hustle ingi turona gukora kwa maitu tondu ndugieterera ati maitu mari agikurehera mbeca hau no nginya ukorwo utari mitambo-ini ureka ati so I used to sell credit cards. You used to hawk. Hawking is the word. Hawking is the word. Nda hawkagi. Ugathirurukia tukandi. Hindi uragura yothe town na mukoyo mubi kugwathe. Hindi ne gastoko kambia cigana. Ugatia timwenderagia andu hakwendia 2,000 ngona cio 35. Ndio nta saitani. Rimwe mathabu ni maraingirana, ringi matiraingirana ukona kwanja wathi cota ya 2,000. Na menyere uthiurukite Murang'a town yothe ukambata maguru mukoyo gaikurukirira kia ugathi kia mubi na ku mubi kianda ugacoka ningi ugacoka Murang'a town kikuo young girls tigai gukoma mukiingiraga internet-ini na TikTok uhena nyamba cianyu cia thimu kuri arume ati mamuikirie kindu ndu ni marake ati kuria thiururuka we wone ona akorwo ni ngiri riu ona profit iyo yothe tondathiuruka uguo muthenya ndabati guthukuma 300 otondu wathiururuka the whole day no na kwire muri ngi cingiha wakiria rucio ningi ugaciaga ukambia ukomba hindi waria ka chipo at least ukinuka kuria kwa tata wanyu ni kai tondu mwaka ni ugugisurvive ate ni uranidi to pads ni uranidi ka brakega ona korwo ni igiri na tumaguta twega ningi ndugakio na bintero Sudan ndukaneta mamu anyumite Nyandaro kiama na Nyandaro ndugakimihuthe muno kana twithirire kuni kuo gwitu oh yes koguo kuhure Nyandaro akahora gwitu ni miharati ati ukendia tukandi twa Safaricom Airtel na ni twagire muno tonyo mutunginyagiregana na tuori tondu rimwe ni thire baba ndimugire muno ni ciathie ci mbeca nyingi riu mwakinjuria ria wandia mbeca nyingi ni undumagira ona capital ni muthe urakuhe guthia atiriri ucio thiukanengerwo mbeca icio no hau unengerirwo no horitwara so hena distributor roka akunengera tukandi tutano twa Safaricom twaya twa 10 ugicokio kundehera mbeca ici ni gukombithio ni gukombithio gutire nginya capital ku ati muthe wa muria awamwiraga kwera ati muthe kanendia cia nyiha kanjuria cia irari cingihora twarire ku kwali kuritu muno sana ile ya sana baby afu no guteseka wi munini kaba uteseke ukuru-ini tondu Ngai no agikuiguire thakweheria riu haha wi munini ri na ndurakua na ihenya na niguo ururire na nduraitwo ni miito na gukurirwe na ni ndoine na kanda cia nduthi muno na nikio ndimendete muno riu ni manjiraga umuthi na ni uthiurukire muno ka guikurukia gukinyi haria free ui tondu ni marakuona muno andu ngiahutirie kana undunye kadis na ni uraigua ku give up ndaiguaga no ndaririkana ndiracoka kwi mathiri na niguo hurirwo kuria na ruhiu nduraigua kuhika kwanja riu ndari
thina wa ndai naguo na ndwarekaga ngi na boyfriend niki mukwirana atia mukwirana atia riu na boyfriend ucio na hindi tura turakwenda na tutire wira ya turakwenda ni tutuhire gukira riu kona kawambe uikarange uguo ni kuribire na goko gutire na mukimo na matumbe mako kiruga gutire ona uno horabirie riu ngiuka Nairobi ndathoma riu ndaingira KBC ri uguo ndonire ta Ngai acobia gucokia mahoya ma maitu tondu rege ngwire ni ahoyaga muno ni muhoi muno waroici kuma gwi kuria gwitu Nyandarua ma turasha ni wega no wakihoire ru ukiambia kuona mahoya ni manji gucoka na woka guku ningi ona tondu maracokio ni kwirutira maracokio uria Ngai ekwenda tondu rona rimwe ni ndirararira ngatugora kwi nyokabi nimu ni urahingirwo nyumba ngahingirwo ngora ngathi kuu no ngwiciria ni anyitirire muno mutumia ucio muno tiga niwe ningiacokire gicagi actually yakinyite handu ngona ikono wathoma uguo wothe na thina ucio na no thina uraria ri then what na wina maratathi tirire weragwo nduri mugi nduri muthomu thina mo ndo neta ngukua riu gacagacaini ino riu yakiria ri ino yakwenda gukua ri no ndacemania riu na ka boyfriend haha urenda gukuira nie ndaigwatira kahu ona ndoragia kari gaka no reke ngwire mwana niragwo niukaga na thani yake tondu ndarituhari abotige Ngai na thina uyu ningi wothe ni umire kuria rirwe riu ni nguragwo riu reke ni thina reke ngie na ka boyfriend ngerie kana ni gwika atia gugitigite urathie na murata waku gwa sponsor mwiritu okaga ni kwaremire riu kwaremire pio na hindi ndambia kuona ciringi imwe ta riu coro agithie kundu nja uguo kaheo kindu ri ngithamira Zima riu ni wathie estate ya bata Zima Canopy kwanja Canopy no nyumba ndambire kuingira muthoni yari na nda ta guthuka ngirigo ningi kaba kuria urahiukanagia na madariro ni nda tondu ni ndikana ndetire andu moke mahuhire makihuhira uru reke ningi cindie utuku alafu nona nyumba iraruta mai hena tu worms yukana minyogodoro nyamu tu twathi tu snails na ki wokira ugatuka tukurire maitho nie ngithamona mbeca icio ciakwa citiathirite kuu kwanja ndakombire mundu mbia manie nyumba yakwa ina thina ndithie na mbeca wakomba ndakombire nyoka cio uraigua oi Ngai muranie nyumba yakwa ina thina Ngai ni atuheage murata umungirugama nawe anengera ri ngithama ri cia guthama ndakombire thuita muini kada iko huko ngirogwo ni ngeithagia muno ni mwaine riu ucio ni wagwita ru gicagi uria ngwirire prefecture riu twoka Nairobi ni twamenya ni tugituika arata kura ndathamire nyumba ndathamire ri ndathamire nyumba next to Doris uria ngeithagia riu ucio Doris mumiru agituka ningi murata wakwa ndagairio ndari yaku kuku ni ndage ihu ni nguruta ku mbeca na ka boyfriend gakane karahana uguo ta ige gwika atia abotige riu no ugire ka boyfriend tondu nonire ni ugukua gaka kararuta wira uriku ka boyfriend ucio ari na to ucio ni mahoya macokirie mamaitu riu maria tiga mawaro ici kararuta wira uriku tondu ndukatemani kiundu giguturwaria ari munene kundu kambuni ni nene muno kundu itakugwetha tondu ni wagitukire itha wa ciana ciakwa ucio ndanjurire ni gukuhikia ndamumarire piu piu agikuhikia no riu ri ni ambite gukirenjia rwire mwe ni mundu ni aroraga kono uguo ngamwira we muthee wageria kunduga na ndiri mundu ngikirora iguru kuka nginya kwanyu ni wagwitu gicagi riu ni wahika piu riu no umazima Zima ndikwamba kuma tondu ndamakuhika tondu na wira wake ndwari within Nairobi ndaikaraga guku no riu haha ndagia ihu ri na mieri 6 hena mundu wokire KBC agikiuga gutire go volunteer agituka RPM agikiuga gutire go volunteer ko ni ndambirwo kwamba guikio nja kai no yo ndathinde na kahuka riu ndathinde kena mieri hakuhiri 3 ni waikio nja utire kwirutira okondu kwandika ume winuke tukwenda andu aya guka gutwira ati ni maratuteithia mukiingatwo Jesus Christ tuingato you are pregnant yes 2 months actually I'm 3 hapo yes poor girl very poor arafu daino kali after yoka ukinya mweri mugwanja ri riu ni thutha wa meri igana riu after 5 nende ikarire we
tondu nindika ndacokire na mieri 7 no nä rä ehithä no we pregnant niä ndä ramenya ndä pregnant no gwä ka atä a ndacoka no igua nä rä ehithä after 1 month rä ngä thiä maternity leave rä må nene å cio ningä agä ta nakire atä rä rä ihu rä u rä rarä kå å cio nä abutwo rä u ngä rwo okorwo ndigå coka nä ndirika ndacokire na 2 months tondu na ndiakiumå kanä te må no nake Ngai no nake nä niä ndekä rä wä ra tondå tå gwä ka ta njä ra atä rä rä oba gå butwo ä na ihu no harä hau ndiugaga nä gå butwo nä kwä roeherera no rä u rä må the nake nä mwakorwo mwahikania ona very supportive no rä u nona nawe wä må tumia rä må tumia menyerete kwä rutä ra ndå ngä igua wega atä nä weherio harä a å ronagä ra okorwo nä ngiri na talent ä no å mä thete through thick and thin no ndaigatwo nä ndambirie rä u kå hoyaga kä ama rä u tondå nona nä gå kå ma kå ndå gå kå Ngai kana nä guo ndä na mä eri 7 ndetirwo ndä na mä eri 8 oinå kana wanjia kå hoya ndahoire å kä ara Ngai atä a rä u mwana å yå tondå ugagwo kana thani å mä rehe kamå ire mwana å yå å kä nä gå thå kire biå å nä ho ndetirwo ngä amba gå tuä ka gå tirä yani ndå rahetwo mawä ra tå ingä we ndå mwandä ke we no tå mene tåhana harä å guo no ndiåririe atä kana nä contract ä yo yarä ya 6 months å karinä rwo kana å kaga kå rinä rwo no Ngai nginya ndarekire ngäandä kwo rä u ndiarekire thire contract ä yo itandä kä two wega rä u å kä andä kwo wä ra rä u ta må memerekia rä u ta må memerekia rä u hau nä wagä a mwana nä å ka Berlina rä u nä goka rä u hau nä ho andå mamenyera rä u ndacokereria wä ra wega na kana ka mbere rä u andå makå menya wega mwaka å rä kå 2019 tondu mwana å yå angarä na tå kå nyingä må no noho ndarekondera må ndå rå me kä ndä na mä eri before njokete no ndarekondera må ndå rå me kä kwa Afro Country Studios nyitä rä ra hau å memerekia rä u nä wamba gå thinä kana nä wamba gå thiä å guo na nä wanjia kå hoya na nä wagä a mwana na rä u nä wahika kuina kwiha tondu riu tutire turaigua rwimbo kuinaire kå na niä ndä raigua å kä ingatwo nä å rä irwo nä nduya kwina ndainda riri ndi na ihu riri ya Berlina wakwa mwä må irä tu wä kairä tu no å raina rä u nä ndainä ndä na mä eri 8 rä no ndä kana thebu ndarä wakwa Ngai watho kä ra ngå tondå ndarä wakwaya nä ndaugithagia nginya njä ra ya må tharaba na matandirå maä nguä ra må tharaba icio ciothe no rä u waganu wakwa warä anga å ngä awä irio å guo rä waganu waigua å nä kä o Ngai aramba gå thiä akandekereria agakwärorera kawega kangä å rekä te no ngacokereria aiä koguo warä wa kwaya biå koguo nä wainaga biå kwaya haha wacoka kå ina ici cia sakura rä wainä ra wanjia wä ini atä a ndambire kwä ra my mam no nyende kå ina menya nä wagå rå ka ihi ona njä no ngå ti cia Ngai ngimona ti cia Ngai o nä kä tondå nä oä ndingäina nä ndendete wä ini no ngoro yakwa ndäarä mwena wa gospel warä må ndå wana gå kå mä gä thiinä no nyimbo cia gospel no ndirä nderä ria kå ina nyimbo cia gospel hau na å ratinda kwaya-inä ona ndå ngä mä arä tana rä u nä reanako Ngai no na kwaya-inä kwaya-inä arä mainaga nä arä mainaga soprano kä ndainaga alto yes koguo andå acio mainaga alto he kaå ndå nginya må rurumä rä å cio na kä rä nä harä kaå ndå gakoragwo ho ndå ngä maringithania na andå a soprano mareganaga na kanitha mareganaga na kanitha må no nä kä o maigagwo na hau thutha soprano me mbere atä mathia kå ria ndå ngä ina rwa Ngai no nä ndatungaga må no when you way back wä bä ria ona rwimbo ndacokire kwä na favor yakwa favor yakwa yumaga kå rä we Ngai na indo iria ciothe ndä nacio nä ciaku na rå tungä ndathinya kahå ra form 3 rä u nä ndå rwarä rwa mbere gå tunga kå rå like 2 years ago koguo nä å iguaga wä na talent ya kå ina kå memerekia na kå ina ndete nyimbo cia Makivi na Queen Jane na Queen Jane akĩhurũkio nĩ ndirikana twarũgamĩte mwembe igũrũ tũtarage ngari cigĩkĩra kũrĩa mũkango nĩ cigana ciakĩra wĩ wacha kĩ wĩmĩte igũrũ ĩrĩtonire no ya mwĩrĩ tondũ nona nĩ njirũ ici ingĩ cia gũita tũtarage ĩmwe kwa ĩmwe wĩ mũtĩ igũrũ atĩ ya mbere arabu nĩ twaigua rĩu andũ ta PM nĩ megũthiĩ kũu tũkauga Ngai tokorwo rĩu nĩ ya PM ĩyo yahĩtũka yo nene
O mũrangeci ũrĩa andũ meko. Arĩa marathi gũthikara. Arĩa marathi gũthikara nĩo twangecagia. Mũigai wa Njoroge. Yes. Yes, that time. Nĩnderĩragĩria mũno ũhoro wa wĩini na ũtangathi na naendaga kũigua Bahasha by Then rĩu ona itarĩ Bahasha FM. I used to listen. Ũguo nĩndauga Ngai mũthenya ona mwana no ngatheke ĩyo mĩtambo-inĩ. Wow. Power of your tongue. Yes. Nĩko kwĩragwo warie ũhũndũ positive about your life. Ona ũgĩta mwana rĩtwa ũkamenya ũramwĩta atĩ? Atĩ no gatheka? No gatheka mĩtambo-inĩ. Ũguo maratheka makĩng'aũrĩra. Tiramataga take how long kana go take how long. Tanjĩra atĩrĩrĩ atĩ Queen Jane arathi gũthi kwa twataraga ngari mĩtĩ igũrũ mũkauga atĩ ĩyo ĩna ũ? Ĩyo ya mwĩrĩ tũtionire no na ya mwĩrĩ nĩ njirũ. Na mũtiramenya tũtiramenya rĩu tugaga ciothe tũtiũĩ nĩ kũrĩ cia white ciguaga rĩu itongana kĩ nĩ tũĩ ĩyo njirũ nĩyo no na ndũngĩmĩona nĩ tondũ nĩ mũkĩra wa gatatũ kuma kũrĩa ciragerera wa mbere wake no mũtĩ ũyũ nĩ ũrakuonia nginya kũrĩa igũrũ wĩ mũtĩ igũrũ as long as wĩ gacũmbĩrĩ nĩ ũraona ũkauga ĩyo ĩrahĩtũka na ũ? Ĩra PM PM ĩyo no Ngai na Mũcaimo Ngai twacitaraga piũ ngari ici koguo nĩnderiragĩria na gĩkuũ kĩu ona nĩkĩandurire mũno tondũ nĩwamũthikagĩrĩria na nĩndendete mũno ũkamuona mũthenya ũmwe na ndiakorirwo ndamuona tiga mũthenya ũmwe ndaiguĩte nĩaroka Makavira na mami ndangĩetĩkire tondũ ndarĩ mũnini. Yes. So I would not go. Ndetagĩrĩra rĩu nginya rĩrĩa ngakĩmuona yagĩkĩo. Wamuonire wamuonire rĩu YouTube na harĩa kũhurungio. Yes. Na Makivi James. Acio marĩ erĩ. Na no amatire ho. Wow. Yes. Itera hau ndehe mbiru ĩmwe tũcokererie na haha wĩini we ũrenda kwanjĩrĩria kũina rĩu twambe tũigue mũini nake ahitĩra kũ kana amba kũina nyĩmbo amba gũcithikĩrĩria kũrĩa Rĩirue eika ndagĩka ĩmwe tu ngũrĩha just one beer tũrũgie ithaa tũcokererie na njorua ya kothi. Ball on YouTube lakini bundles ni tricky. But with the new Safaricom free YouTube bundle naweza learn design mpya za nguo kali. And I get recipes for throwing down. Na habari siku hizi niko nayo mkononi. Na sisi tuko na Alejandro mara hiyo. Ingia Zone na YouTube. Get free 500 MB of YouTube when you buy any Safaricom weekly bundle. Just dial *544# au tembelea my Safaricom app today. We, takujira shapashi hau na bosho. Gekeno, raha, chapati, soft, ugali, kushika. Moi kaliwale muru na matora maria marigicĩirie. Gatano gaka twina date nawe. Ũkoshemania na team Shanjamuka. No coke onegererio kĩgoco nĩ Karago wa Muraya. Oroho, okudio rwĩmbo Waithaka wa Jane, Karaiko Master. Ina mwingine wa twaria batahũthagĩra kĩraiko. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Limuru o hau thoko-inĩ. Tumagaretio nĩ Joy Millers arĩa magũthĩagĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour na Raha Premium Maize Flour kana Kavagara. Nĩ ũkeyumĩria tũruge cabaci na ngima tũcoke tũrĩanĩre. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-670977. Thank you. Wakameme twina njorua ya kothi. Tũkũrũgia ithaa nĩ tũgũcokereria. Ndanoina nakĩrĩkia mohoro tũke harĩ Joy wa Macharia ũhoro wa kũina na maũndũ matiganĩte. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ nĩ ngatho. Niĩ njĩtagwo wa Kirush thaa 7:01
mathaa ukimenyithio ni Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School. Uyu ni thukuru wambiriirio uri na kioneki gia kuhe ciana muthingi wa gikristiano hamwe na self discipline na character development. Philosophy yitu ni ati children are like wet cement. Whatever falls on them makes an impression. Muciari, foundation ya mwana waku iri moko-ini maku. Thura cukuru uri na muthingi murumu. Menya ati children have never been very good at listening to their elders, nor they have never failed to imitate them. Interviews ni irathie na mbere kindergarten, PP1 ginyagia PP2, grade 1 ginyagia grade 6, na ni tuli na kirathi kia junior secondary niyo grade 7. Tucerere thutha wa NIBS Technical College, kana utuhurire thimu 0113228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. I was personally waiting for CS Murkomen because we have a national embarrassment at the airport. If it does not address two issues, we shall shoot it down. That report must address the cost of living. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. Hey, sasa wale watu ambao waliingiza hii serikali kwa mamlaka waache kusumbua wengine wakisema ati tupige kelele. Tupige kelele itatusaidia na nini? Oma, weigiririku no shaba. Maafitha a borithi nĩ matumwo bũrũri-inĩ wa Haiti mbunge ya gĩbũrũri kũhĩtũkia na iretu arĩa matigire thukuru thutha wa gũtanahĩrwo na ciana Embu marĩ na mweke wa kũhũndũka thukuru. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Wĩ mwega, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩorĩtie thirikari ya Kenya Kwanza ĩkanje na iyo mũtaratara wa kũgũra maguta na mabũrũri ma Warabu. Odinga akĩaria na andĩki a mohoro ndagĩka nini hĩtũku auga mũtaratara ũcio wa maguta gatagatĩ ga thirikari nene na mabũrũri macio ma Warabu nĩ wa ngarama nene makĩria gũkĩringithanio na mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkaga hau gabere. Odinga kuruhanĩtie ngarama nene ya ũtũũro gũkũ bũrũri-inĩ na mũtaratara ũcio wa maguta. Ĩno nĩ mĩario ya Odinga ndagĩka nini hĩtũku. Ruto must immediately cancel nyĩmbo ici cia gũkũ cia mataro kana iria ciĩtagwo secular music. Wanjia kũrekondi rĩ? Ndambĩrĩria kũrekondi mwaka wa 2018. Nĩ kuumana ũmaumana na kanitha kana? Tũtiumanirwo tondũ ona ndĩ mũthii mũno. Nĩ harĩa rĩngĩ nda. You're a staunch Catholic. Yes. Very good. Ndĩ mũritũ wa mĩeri mũgwanja wa Berina wakwa. Nĩho ndainire mũndũrũme kĩea. Gicoka ndaikaranga hanini video ndiambire kuoya tondũ naigua ndarĩ mũritũ. Nĩ mũndũrũme kĩea. Na rakĩrĩ mũritũ koguo video ndamĩoire ndagĩa mwana after. Yes. Gicoka ngĩoya itherero cuma hiũ gũborwo mĩciĩ. Nyĩmbo ici nĩ true story? Gwakwa kana kũrĩ andũ nĩ comedy nĩ gwĩciria music is art. Is art, yes. True. Nĩ gwĩciria rĩu no nginya wĩcirie kĩrĩa kĩrahanĩka thĩinĩ tondũ nginya ndĩrĩ na mũndũrũme kĩenderio gwakwa. Itherero kĩa Mũrang'a no cuma hiũ yarĩ oma ndĩrareketio gĩtiribũ kĩu ndamba kuma mĩtambo-inĩ. For that one, yes. Nĩ ũndũ wa harĩa volunteer kwandĩkwo ha gĩcagaci-inĩ gĩkĩ. Cuma ya hiũha. Cuma ya hiũha. Ikara ĩno rĩu maragũthekia mĩtheko yao nĩ agũkonia mwĩ hamwe nĩ maragũbatara nĩkĩo mũgũtheka ũngĩcuhia mawĩkagia njata cuma hiũ. Wacuhia? Biũ ndacuhĩtie. Ĩno no nginya hĩndĩ ũrathiĩ livu tũthimũ twaku tũtiakanaga tarĩa wĩ gũkũ. Akairigwo gũthiaga. Atĩ maugaga atĩ tũrenda ũhurũke. Ĩma. Ũkĩrekio ta cuma hiũ? Ndareketio. No Ngai nake. Ũkĩanjia wĩini? Rĩu ngĩambĩrĩria wĩini. Na karũgendo karĩ karitũ mũno tondũ kwĩ handũ nginya ndathiĩte kũina ngero ndikwamba kũina nĩ ngũtũma andũ more. It has been a tough journey, I'm telling you. Rĩu nĩkĩo twĩna ithe igima. Rĩu music industry. Niĩ reke ngwendikaria kwarĩ kĩrabu gĩa Comfein. No tona njĩra ũhoro wa Comfein. He mũndũ wanjĩra atĩ he kũndũ mwathiaga ihe igĩtubĩra mathiĩ okaia nguo ciao. Asa nake no cio.
ati bebe kire tukio kire tukiaga numuno tonyoni ne turandika na ndero ngugithie ni gathaia Dennis na ngoni wa thoita magweterire na haha ndiu ni kimarenda gukigugurira no ndirona mena ngai koguo wimenyerere disclaimer riu ati wini ni mwathikira bugitagwo comfy ndikanaga ndaina mundurume kio uguo ri ndambite kuinaina stage gathiga hoya mwini stage taru wa mbere guthakira ari gathe wa Njeri no cio no wandutire heho no ni watumirio na nyende kurecord rwimbo so stage ya mbere ndamutumite kigumo ndirikanaga tukigera handu bistro yake no tugikora kina ningi mwana nyende kuina akithakira stage kumena hunia ni sukubire muno ni record rwimbo no nda recordire mundurume kia urathia agakora muini akina handu na moya stage anipatie stage tu ni performer kama moja tu na handu ndathire kwaje mundu cio ni waje ko nawe ni hoete stage proper na iko heno ndo ndakaragia mundu cio ajitite birthday yake ajita birthday aini matirage bango ningani okwambiriria ngani acoke nigithige mwatiri he stage tu kanini tu nyine onako ni kamwe akiuga ndiko ina atendo ni mekura riu ngiri wako njitagira ki ando makora niki ndiko ke maboa ndariganiro ndioi augire ruboro tiramenyekana augire tika kumenyekana ni augire ginya ndioi kuina stage no nani ndate tondu he ruboro ndaindire ngiro ruboro da record ni kwalia ndiraria koguo nda accept it alikuwa tu nime accept tu comments kule Facebook sio aina kitika ni kwalia raria hau so hiyo kitu bado ikani hit tondu rona ni ajira ndo nimekura andu makura tondu runo amenya we ni star ni ashikishite stage ne jihoru na inya maina kuni moyeka inake koguo ni thagira haria andu nimegwikara thikana more yes and I felt it sana ikona kile ndirikanaga niki niĩ reke ngwĩre njuga ona kabangi yaku ndĩtha kĩndũ ni ule wiguire wathimo matawa niathimire ilini pata yani hiyo ilinigonga sana ati sana oima aini nitũraganaga ngoro aya anini tukamũraga ngoro tokorwo we akĩnjĩra ũguo ndamanishaga of course ni amanishaga ni ndo ni makura ndio wenda kuina rwimbo ruriku ona ndiakendaga stage no kono kuina ruria rukire hit na ni roro ni mundurume kia ni ndainite mundurume kia na rukathie muno tondu no ginya nowe mwenyewe kujita birthday yake no ruogire stage ndaingirari aria maikarite hau macambiki makidance ni megwikara thi namwe more so I felt it sana ona muthiti ndariganira tahura kibungo kia mundurume kia aya matikura na ni ngimuno online ora ndari kiroto koroge no ambie ni ndingia kuhikeire ndora na thina ingiethete gitonga mundurume ari na indo mundura rorokona gikinikia I love that song andu marorira ha ngwiciria ndimenyaga ona kwaja ndambire kumwira sasa wanapotea na ni walevi walevi wanapotea aje hawezi potea baidire kingi kwe uti company ko ijega tayari tondu mundu ucio ni ona kodro ina wega wera konia wapi duru akwera ina pio so nili feel by the way sana sana oi mwana wini nimuthi ndimuonaga uguo ngauga wa noma sana riu wini wakwa wambirie na mathina ta mau mathina mangi ugereire ta muini ndita muini nie ne njiguaga andu makiuga nie ne ngwirire nie gutire sponsor ngia ndoririo gutura was not that good dia handika wega tumahinde twacomokete guku tawana nona guku niko hau njiguaga andu makiuga ati mundu ni amba ukatiro ni ma producer ati kana inia yange makamwira twambe ni hau ndio kolire tondu nona muti muini ugiendire gwitanio nani no igona andu ni makura na andu nona ni makura nao so thina ria munene muno ni wa ni kuharaswo either ni wenda stage dry or stage ona tika riu ni gukorwo ni haria ringi ndakingira mitambo-ini pio riu ndakimenyekana andu makambia kunyamukiria ona kunyima stage ona we mwenyewe wahota guconoka kaundu kero so hiyo imenisaidia sana riu tika gukorwo utaingirite mitambo-ini wega ri ati ni uraimwo stage ani ndaimagwo stage kurekondi nyimbo ni urahota kurekondi nyimbo kiundu kiramenye ona mundurume kia ngithi kurekondi rakombire kairi tugitagwo Joani Ngugi 10,000 kidio kwanja gakoragwo na nja wa bururi kau ngoro ngithitie Joani Ngugi na onake no mwana wa nyokabi mucio anga ni ndakombanga mbeca oh my god so ndamwirira he ndeithie na 10,000 ni ndirenda kuina akinengera githi kwa Afro Country Studios ni ucokagia ngombo ici tondu ni icio ni ndacokia icio nyokabi ndigacokia no icio ni ndacokirie ici ngi ni ucoketie ici ngi ndacokirie ici ngi ndacokagia ugithie studio ngithi ngirekondi mundurume kia
na haha riu ndagira mwana ri riu ona ndakĩambia kũrũmia kĩhiko koguo na kũrecord video ndiajikarire mũno tondũ ndateithĩrĩirio nĩ mũthuri so lakini audio ilinikalia sana no ndakombire Joan ndamucokirie after 2 years 10,000 andũ nĩ gũthaka Ngai mathakaga ati 10,000 2 years after 2 years niho wahotire kũgoma nĩ cinyitanĩte ngĩcokio tondũ ona rĩu ningĩ atĩ kũhe mũthuri atĩ ndeithia ndĩeng'ania asa so I think nilikuwa comfortable ona kũmũrĩha na ndĩmũcokerie ngatho harĩ wahotire kũnyita 10 ũcokie ni after 2 years yes 2 years niguo ndamũcokeirie na niguo ũratheka piyo wega ndagĩcokirie nĩ kũmenya ndirĩ na thirĩ na mahuhĩre kĩhũni Ngai mahuhĩre kĩhũni maigua ndũrĩ thirĩ ũrĩa ũgathiĩ rĩu tũgũcoka tũrorio nako Ngai wa matuinĩ ũguo hũa kĩhũni nĩ kũmenya wanaimwo stage na rĩu nĩ ũyũ ũrahost master can you imagine Ngai ndanaimwo stage na rĩu Ngai nĩ okĩte by the way wacokire te gũkinya rĩu atĩ rĩu mĩri nĩ ũrahota kũina na ndũragio na ũhoro wa piracy nĩ ũkũ affectete nĩ ũndũ wa mũini ũcio wĩ handũ ũraina nĩ mokaga rĩrĩa twathiĩ gũkũ nja magatwĩra mimi naweza piga wacha niimbe matubuataga no ũkorwo mũndũ umire gũkũ agoka Limuru agoka Murang'a agoka Kirinyaga maroka nginya Eldoret nĩ ũrĩa mathinĩkanirio mũno tamarĩrie mũini ũrĩa ũkĩrĩria nĩ kũritũ gũtirĩ kwarĩrio nĩ kũritũ Ngai niĩ reke ngwĩre gũtirĩ na mũndũ ingĩ encourage tĩmwe nĩ kwega it is that bad nĩ ehotore nĩ wĩhotoreti ũtige kuga atĩrĩrĩ atĩ ngũtũra hũragĩra atĩ wakĩrumba thimũ nginya rĩrĩa akoya thimũ kuja umtafute go for it tiga gweterera atĩ thani ĩgũgũkora hau thikũ ici tirĩa thani yatũkora hau na mĩate nĩ gũtirĩ na ine ingĩ wena mũcimo marĩ atarĩ thai tuko wengi sana industry nao ni kidogo so no nginya wĩhinyanĩrie nĩgetha wĩikie kũgatagatĩ tiga gũikara kũu atĩ ũkiugaga atĩ nginya rĩrĩ akoya thimũ rĩ atĩ kana tiga kuoya thimũ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkoya video fani ga trend utaka nĩ ũgũikara karatirend maũndũ makĩrĩ maingĩ mũno maratirend mũno nĩ ũrokĩra rũciũ ũgakora nĩ gũkorekanĩrĩirio design ingĩ cia ũrathoni rũciũ maũndũ mangĩ we ũgatrendera go for it yes it is tough very tough ni ku tough na menya rĩu tũinire ũhoro wĩgiĩ content ciothe nĩ tũrĩkirie so twambĩtie rĩu kũ recycle material nĩ thiru na oldies koguo rĩu nĩgetha nawe ũingĩrĩre material nĩ maya tũra recycle no nginya ũke na kaũndũ very unique ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu it was too tough we go penetrate ta memerekia rĩu again it is too tough go penetrate ta mũini how are you managing rĩu ũka hang on there nĩ ũthire werwo rĩu werĩ andũ nĩ makũra werĩ ndũrĩ na mũgambo nĩ kwaria ũraria nĩ kwaria ndĩraria ngwĩciria kĩrĩa ndekire wakĩrumba nĩ gwĩtĩkĩra wa mbere nĩ ndĩraria na rwĩmbo rũu nĩma nĩ waragia eka rwĩmbo gatarĩ kega hau oinaga atĩ rĩu rĩ for sure wagathikĩrĩria thaa ici rĩ nilifeel ona mũthĩ nĩ njuga no ngarũcokera no nĩ ndarwa mbere ikara hau nĩgetha nyona ĩkarugano ga kũheana nĩ waragia oinaga atĩa na ke hau getagwo anga kĩ hau getagwo tareke tũkara ya YouTube getagwo atĩrĩrĩ no ngũkunyange kau nĩ kwanja karehire nginya debate online mũno hĩndĩ rĩu thũ ciakwa cikĩona kamweke no ngĩkĩrumio wega no rĩu ũrĩa ũrarumio rĩ no ngũkunyange tareke tũigue kana nĩ kwaria ũraria nĩ kwaria kaguona gatirĩ skip ad ukire kuhoya rwĩmbo na nĩ kwaria ũraria we skip kau karĩ koru no ndathakĩirwo wega nĩ gaka tũigue noka anganjo ya roire aiganagĩra mũno akĩhũrithania na arĩa angĩ ndaigangwanĩrĩre tondũ nĩ njanũkĩte ũndĩago kĩhuaga njugage no mũrata na njoke ngũkanie tondũ ndiĩrũa nawe no ngũnyitithia kana niĩ ngũkunyange makai Father Lucas ndũhoere ũyũ uya nĩ gũrutĩte video manjega ma thaka no thauti rĩ gwĩciria ona rwĩmbo rũu rwarĩ rũritũ ruo ndaigua magĩgũcuka tondũ ngoragwo ngũtuĩte tarĩa tũciaranĩirwo Ngai na wega waku ũrĩa wĩ
mwana we nongonyitithia kana niĩ ngũkunya ngeta kana atuke boge tekera kanyamu negachuhia kwaria ndarĩtie na watroro niki by the way wanatroro online rĩmwe rĩake niĩ nĩ makaga ngai aiko rĩu hena ũndũ rĩu ũtakĩhũrithagia ngoro nĩ ũcio iyo nayo I think nilishazoea gwĩciria 2017 nĩ ndaringirwo rĩmwe rĩega nginya ngĩmenyera hĩndĩ twarutaga wĩra show na mũndũ itakwenda kũgweta mĩtambo-inĩ bahati njũru ũgĩtuĩka wĩra wake nĩ wamba gũthira no macambĩki matirambire ku understand atĩ niĩ ndikũrĩhwo ndarĩhagwo mambire ku understand atĩ abutwo nĩgetha niĩ nyandĩkwo so it was very tough for me and I was a volunteer na ngĩhotire gũthiĩ kwĩra andũ atĩ ti niĩ ndandĩkwo niĩ nĩ volunteer ndirikanaga ndarĩrĩire harĩa Central irĩra rĩakwa rĩa mũico nona Central hau borithi hau nja ngai rĩthori rĩakwa rĩa mũico rĩa gũtroll online ndaitire Central hau nja hau borithi hau nja ndirikana ndahũrĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo no kaĩ no aya marakwĩra you love we love you baby na nĩkĩo ngwĩraga ndũkanatuire macambĩki they are not the problem problem nĩ ũcio ũratũma ũrumio so Gacece nĩ my boss akĩhũrĩra akĩnjĩra okorwo nĩ ũgũthiĩ kwanja ndaugĩte ndigũcoka mĩtambo-inĩ rĩngĩ I don't want that job staki ona nĩ volunteer by the way ndikwenda na gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhwo akĩnjĩra ona wathiĩ rĩ no ũrahingĩrwo nyũmba ũgathiĩ gũkoma kwa nyoka bi akĩnjĩra ona wathiĩ ũthiĩ piũ mũthuri ũcio anjĩra atĩa kenjoke kũu kwanja ndamĩkire ĩyo show ta ndĩragũrũka it was tough nginya handũ maugaga no that person no that show so ilikuwa mbaya sana weherere njeherere no rĩu ndingĩahotire kana make understand atĩ niĩ ti kwandĩkwo ndandĩkĩtwo but I think yo nĩyo yanyumirie ngoro mũno niĩ ngiuga atĩrĩ ndarumirio mĩeri hakuhĩ 3 wega gũtroro mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio kai matangĩmwandĩkĩra sorry na nĩ mwaigua maarutaga wĩra kĩrayo acio no aratakwa rĩu thaa ici macambĩki mau some of them are actually my best friends na ndingĩmatuira tondũ thĩna ndwarĩ wao ona ndwarĩ wocio nĩ kĩũndũ gĩũkaga ũgatuĩka nĩ ũrenda kũrumio rĩu online na no nginya wĩtĩkĩre ũrumio so kutoka hiyo time gwĩciria ni maũndũ ma online ona ingĩona no andĩkire hau anga nĩ njuririo na mbicaga nyuma ngai ma nĩwe wĩkũu warĩkia mũrango ũcio hinge nĩ ũkũngora gwakwa we ndũrĩ warumio mweri ũmwe wa mbere ũgĩũkĩra ũguo wa kerĩ nginya ũkaga iria rĩa kuongithia mwana rĩkĩhiũka ngĩkiuga rĩu andũ aya nao rĩ ũkĩhiũkia iria yes biũ ũkĩmwongithia kĩna ũrokĩra ũkona ũtagĩtwo kwanja he mũndũ ũmwe wanjĩtire cokora ya Nairobi ndikariganĩrwo anjĩrire we anyandĩkire kwanja nĩguo ndamenyire tondũ nĩ mathiaga na nja wa bũrũri hĩndĩ ĩyo ũndũ nĩ gũthiaga ũrora na mbere anyandĩkire ndathire kũria mũndũ hii namba ni ya wapi imeanza na sijui nini for ndio kwĩ namba ingĩ ni ndoĩ ciothe ciambagia na 2+254 kwanja anyandĩkire kanjĩra we cokora hii sijui unajifanya ati umeajiriwa juzi sisi tumesoma mpaka tumeenda ka message kau na that person is my best friend tondũ ngĩmũtuĩra tondũ situation ũrĩa akĩhana Samuel Mwangi wa NSSF hapa hili ni arakũgeithia araiga tinginya mũtumia wake nĩ mũini Monica Sam rĩu nĩ ambeigua ũrĩa hathiaga atĩ cukura ya Nairobi ndetirwo cukura nĩ ndirikanaga rĩu nĩgetha thindĩrĩre harĩa Central nĩ ndonaga Jivanji na nĩ ũrongithia nĩ ndonire Jivanji rĩu cukura cikarĩte hau ngĩringithania and I felt so bad ngwĩciria karũgano gakwa nĩ karitũ ndeithia inanga cipo aja ũthire kũrĩra ngai na rĩu thaa icio ingĩrĩte show-inĩ nĩwe wa mbere present and you okay with that tondũ tũrĩ othe tũkorwo tũmbĩtwo na mũndũ nĩ ũririkanaga Petro nĩwe wathiaga na Jesũ na harĩa ha njogo ĩgĩkũga ũguo augire mũthuri ũcio niĩ ona ndirĩ ndamuona yes ũkĩrĩra kinya ũkaga iria rĩa kuongithia mwana ndarĩrĩrie Central niĩ ndirĩ ndarĩra rĩngĩ mũthoni never ona nginya nĩkawana na nĩkĩo wonaga maita maingĩ I don't respond tondũ rĩngĩ mũndũ ũcio nandĩka ũndũ ũcio rĩ ndaramini tu wenda gũgũcogotha wone reaction na ndakwĩra rĩa kuona reaction yaku one nĩ ĩrĩkũ so the best thing nĩ gũkira you keep quiet ũkareka meruge ona marĩkia rũciũ no yagoka kwĩre no makamũno mũndũ ũrakũingĩrĩra mũno nĩwe rũciũ agoka kũhoya ũteithio can you imagine yes it happens ndona karangu nĩ arambirie BP
araiginya na toronda ati maguru twa cukari na mundu ringi na thina no arathi no oroka kuhotherwo mbeca cia guthie we mwenyewe personally guthijwo imagine he mundu watumire karangu ati agie cukari na aracokire kuhotherwo athi agekirwo higo na karangu akakeinya no tondu ngoro yake ni mono kuega ni ndio wathi ugakue niwe matikiagaga ũguo ati ona hari muini bado uri wano muno na riu I knew was just chilling na riu ena karibu keru ne newsio ndina karibu keru nisha na ndungirega kumwira kurumira kita njira riu ici ni challenges cia muiritu ugutobora riu hawe inini ni turicoka tumuinira ikarai hau mutirakirumanira ringi ni guthiaga uguo thini wa industry ya uini ni gukinyaga handu wona nducogothete mundu ona ndwikite undu muru ngirakaria mundu tondu mundu ucio mutirakiona na thari mutiwaine murona ni rokira fu mugithi kuina ani imagine tari wewe mutangathi tutiwaine tuona no muthi is unbelievable yes ona no nginya tuhurwo mbica ya cheers guys na gwashe na nini yes you know kai ati njoke nyingire hau ngorume uingire hau orumo muini uyu akuria ki muini ucio anjiria atiriri ati show yakwa ri heaga aini arika riakwa ria kuru nditindanagira na riu undu ucio agicoka riu tukomentine tu ndaki tiaga ka saitani kauma handu gagwetereirio uguo gakoma was just chilling gagwetereirio uguo urumio na gogoke gakurumia akiuga ati kiuga kwanja muhiki ucio athekaga uru muno niguo tawe nginya gutangatha ni aragia muno maundu ukihuga kihoni na gikihuga uru muno kihuga ihoni utamakanga agiconoka niroge akwagite muthuru wake gwa na mutumia agi with the comments na riu gwikinya handu bado nake no arenda su riu ndamuragia riu ukwenda tuke tumiuge buka na tukire wine you know so ni ugo feel we mundu ucio no ndo mbere ni ugo feel mundu ucio wa mbere ni akurumithia ni atuma ona mundu utarakumenyete akumenye na njira njuru tondu na kaba mundu abete agakumenya na njira iria njira acoke riu guthukage baadaye aratheka utakariko wanja ndiriro ndiratheka takariko cia muranga ni kwambete gwitwo cukura ate kihuga ihoni utamakanga batao ui mami na no mutu marethera kana ngai arumirwo nginya ndari na iria pio iyo kwanza ili ni affect sana no riu hindira ndambire ukiuga riu hari decent riu hau borithi ni ho ndaugire ni nagie karuma online ni gukira ndikiraga ngetera maundu ma flow marikia go flow we good to go tondu ndungitinda ungibicana ugakwira ukiexplain ro ukiraga tari kwi mundu wi handu muthoni wake rumba ni muiru he mundu kwi pio kauga aca ndi mwi pio andu acio mangiambia guthigithana hau na ndari anyona na ndari akuona yes oi etagwo ngai kanjira atiriri tondu ni tukuina riu ni wathi uguo wage na challenges cia wini na ini ni maigua tondu no marakirumana aria makirumanire riu ni ukiinaga ukirago ni urehurira nyimbo ciaku na online bullies ni makiigua na ihinda rĩo no rĩgũkinya uguo it's okay how do you balance tondu riu kiu nikio kiuria kia mwisho tukihinga nigetha tuine wi mutumia you're married you're a mother nyimbo ciaku ni cia muno muthungutho na kuina night clubs most of the performances urathi night clubs most of your time ya kuruta wira uraruta mugithi show utuko na maundu matiganite how do you balance nginya security no ya muzai kurio ukiugagirirwo ni makanda ndo matiramenya wina mutheo na nie ndamenyera ha by the way ndamenyera kwanja maki oh baby kwanja nayo ni murevi umesimama sana how do you balance gucira ndu wa mbere ni kwamba ku accept ati hira ndi mitambo-ini ndi mutangathi neo ni ngufia imwe na hindi iria ndi wira-ini wa wini ndi muini no ni kuri ngufia imwe kirite macio mothe ya gukorwo ati ndi mutumia wa mundu na ndi nyina wa ciana una ciana cigana na twiri wow yes ni ugakorwo ukimenya wi mutumia wa mundu na mucie ni uretwo mama yes industry ya ku tondu ndi muthii muno ona korwo ndithia kuina ni kaba ingiina
ndigago kuhatwo rwimbo rwa ithaka wa Jeni haha Sarvidi rucio utuko na hindi ndatinda ri muru marori iguru. How do you balance todo kirabu tikanitha ni madness and being a wife na gukenia mafanza aku, you know, the excitement with your fans, aria mendete nyimbo icio ciaku. How do you balance kwaza riu muno hau? Gwisi yo ndwa mbere ri tondu riu ndi njui andu mayandikaga no bebe ikarire mutheta giti wa mbere we ni akoragwo etikitie kana etikirite ndi muini. Tondu tukimenyana no akiona ni adindika muno na wini ucio wakwa. Oh wow, that's so good. Na ngakorwo ndi mundu gwiciria bara ndahurirwo ni mukuru ri ni andeithirie ngakorwo ndi mundu very disciplined na kwenda andu muno, kwenda macambiki makwa ati ona ngimenya ni nda kunikatira uga gutwa kiburu ngagore gagitwa kiburu so ndukugia na ihinda riu ria gunikatira kana gutuike ati ni nguthukia muci wakwa ni ndu waku ni wina gwaku o tondu no uretio raini ndiagaga awa kire hodera da kuri nyamu ino ya mekebe ndi ngiaga raini ndiagaga no nginya menyete ndihe gitio andu gutire kindu kiuruta online ena mundu ndoraga iguru ndi role model wake acoki igwe ngadira ina ngania uretwara ta express highway na no opportunities are there. Yes they are. No riu gakiona ni ndu wa gukorwo ona heithie ciana ciakwa gitio because one day ni magokira makore nyina ni andikitwo online araina muthuri wa ngania araina mundu wa ngania so nigetha kweheria image iyo yothe na gwakorwo ati ona gathomo kau kanini no karakindeithia gukorwo ndi discipline ona ko ni guthaka ni kidogo sana ndikai guthukia muciĩ muno ndagithukia nguthii kwake riu bara munyoka binda ngijitikira na ici no na riu ninge bazu nake mubabasi riu ni hakwa haha. Yes. Wow. Tuhinge tukirikia ukwenda kwariria mundu urokiria ga talent ni nyingi kora mundu uracora ta Jose Arts ukero uracora mathogothanio mundu uraina urerwo ni uraria na by the way rwimbo ruti ruru actually urakorwo ni urarucokera ti ruru korwo ni wareheire ni nguruthaka rutire na malaria aca rutire na malaria he malaria tucemanagia namo ningi ni wirirwo ni uthekire ningi industry yaku ni a bit crazy. Ukiariria kuma aciari aria marapanti ciana ndungiina ba ndungituika DJ thoma kothi ino itondu no igwa he kothi wahetwo in fact ungiria very good salonist ona konjuri yaku ni njega from Matiga from a sink washer etago sink washer ndore mathambagia ndo ciongo haria sink-ini to now this woman and a young girl of course a young girl. Yes. Ukumira atia wa mbere njaririe muciari mwire gutire kindu kiega takwamba ku appreciate ati mwana waku Ngai ni amuhete kiheo fulani ucio niguo ndu wa mbere no na ikore no gurukita wa Joy wa Macharia waikaranagia nake thore mami aikaranirie nani ni aramba akangutha agacoka akajokira in then we sit down kana waikara na mwana waku mukaria nake nigetha ukamenya na riri ona apart from gukora ati Joy no atangatheri ni muini ukamenya mwana waku ukorwo ni ndete mathabu ni ati ungiangika then kuri mwana especially aya maraina tiga kuina wicitete gukohitite ori mwe. Yes. Atiri kana waina rwimbo rumwe wa hiti then ukambia ikarira andu kana kiugo itakwenda kuhuthira ikarira andu ni kuri rucio na wa Ngai ndu iyo ikaranie na andu na thayu reke andu makwende uo hana reke andu makamenyaga ti ate ni kwihumba wihumbite ngothi ya kwira one ngari ti kwihumba you are who you are no rema kui no ka accept ati to ginya hit na werwo nduraina wega ri ikuga mundu ucio ni akumena ko ni ndaiguire uru na ndigia kweka rugano kau no nda accept you accept the challenge nigetha ukahota kumu face on. Yes. Yes. Wow. Okay. All right. Na werwo ndo we upcoming ri tiga ko take taru hene scenario imwe heke mwana kiho kianyinaire rwimbo rwimbo ruria ringi rutakenirie muthuri wakwa tondu ni akibijire ni tarathie nja ya uhoro na kuga miario rwimbo-ini rwari rwega it was an opportunity for him to grow right na riu ni ndeta muini na ndi ngumufiru ri ngiona aca tukiri na my husband tukira na atiri ihere kiinei tigana nake na ngimuhe the go ahead ya kuina rwimbo ru wacho gukona
Nyarathi online ninge kuga ati anga nĩeritwo nĩ mũthuri wakwa nĩkĩte, that was bad and I felt it. Tondũ amenya wendi wakwa wari mwana ũcio ateithĩke na ona gũtuĩka aina content yaku ainĩte ndĩrakiugaga ũrĩa nyendete no wende kũhikia no wende kũndacĩria no wende gwĩka atĩ no rũmbũ the whole song was about me, which is not bad. Okay, approve. Niĩ ngĩ approve. Yes. No mũthuri wakwa nĩambĩte kũnjĩra ndĩraigua hena kaũndũ kana tũmwethere rũngĩ ambĩne no rĩrĩa twaririe nake tandũ maikaranĩtie kana andũ maraiguana rĩ we approved the song. Yes. Rĩu ũgacoka ũkona mũndũ ta ũcio nĩathiĩ online gũthiĩ gũkiuga atĩ ana mũthuri wake nĩaningire it really ni hit mbaya sana, but again nĩũkinyaga handũ ũkona he ona mũndũ ũyũ ũmũteithĩtie ũguo wothe no arathiĩ chini gũgũthiĩra you feel it in wakinya handũ nayo kauga wananyita andũ guoko na makakũrũma. Yes. Ugakinya handũ na kwenda Kenya bendekie gambuti ici cia gukorwo ati ndĩ mũinie nigetha uheithio na gwakwa gĩtĩo ukamenya ona rwĩmbo rũu no tũrũgamie wine rũngĩ response andũ ha gwĩka ati ha gwĩthũkia ũhoro wothe. Yes. Wow. Tenda wema, nenda zako tu. I think imenisaidia sana. Weka wega rĩ thiĩ wĩke utangĩkorwo mũndũ ũcio nĩagũkũririkania kaũru kana akũrũrũmũkie karonda rĩ we enda tu Mungu atakubariki tu. Arĩa othe mana kũrumĩra nĩ ũkĩmoheire rĩu mwĩ sawa. Muno ona gũtirĩ mũndũ tũkoragwo thũ nake muno na actually 80% ya mashabiki makwa nĩ atwana kuruhana rĩu gĩtiribũ-inĩ kĩu na nĩ mani supportete muno and I thank them na tiganio ona ndingĩrĩ haha ĩtagwo kũgerio na the gold is tried na mwaki. Mashabiki makwa ma loyal family they know it na Joan Cikĩgwo ngĩmũria karũgano iyo nĩ ndũrĩka nĩ ndũrĩka kwenda rĩcinwo mũtwe kana yenjwo nĩ ndũrĩka but we appreciate them. Tiga nĩo magũcukacukire ũguo ndũngĩrĩ na muscles na thick skin ndĩ comfortable na zone iyo nĩko njũru mũno ya gũtuĩka atĩ nowe ndũngĩenyenyo nĩ wenda ũrĩ mũkaringwo ũka feel it nĩgetha ũkamenya nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩka. But fortunately kana unfortunately kũrĩ andũ maremagwo nĩ kuma uguo wacukacukirwo kiumĩra mwena ũyũ ũngĩ. Kwĩ andũ aingĩ mũno tũramenya magĩire trauma makĩgĩa na depression magĩquit mawĩra magĩthiĩ thĩinĩ wa alcohol. Ũngĩrora ta Media Forum ũkonaga mũndũ nĩathire rehabilitation he mũndũ ũmwe wĩrĩga gũcukacuko just the other day. Unfortunately ndingĩmũgweta tondũ ndikĩrĩ haha kũruta wĩra ũcio ndithoma mohoro ũrakwo nĩ gũtanga mohoro nĩmo maheanagwo ndeto gĩtaũ ũrĩa Moi moigire. Ndĩreragwo Rehabilitation Island, a very big name. Disappear tu ũguo wabuata kaũndũ nĩ bullying ya cyber ya online. Unaigua we nĩ wahiũkĩte iria imagine kana kau korwo gatirĩ kĩndũ kĩngĩ kangĩnyuire ta ũcũrũ wega wako nĩ kana nenehete nako. Can you imagine korwo karĩ kana kanini you know na andũ nĩ marathiĩ makagerera maũndũ manene koguo no nyende kũ request ona mafans aitũ na ũkĩbuliaga mũndũ ũkĩruma mũndũ ũgĩikagia kiugo kĩrĩa ũgũgĩikia sensor tondũ you never know hĩndĩ ĩrĩa nawe ũgakorwo mwena ũcio he mũndũ ũcio thiĩte rehabilitation mbeca ciake ciothe irathiĩ rehabilitation ena mũtumia ena ciana ena mami wao ena baba wao ũkaigua thutha wa thikũ ithano mami wao nĩ agũthwo nĩ stroke aikara thibitarĩ anga mĩeri ĩigana. Koguo niĩ no nyende kwĩra our online na nĩ ndĩmendete mũno nĩ ndĩ ma followers o wega kundu ekega na nĩ tũikanagia kũu ng'ombe kuku nyau mbuzi rĩega itherũ rĩega just good banter. No rĩrĩa yoka seriousness nĩ tũkwenda tuĩke a bit serious no nĩ njũĩ maũndũ nĩ mega rĩu tũkwamba kũina tũtigũtara mũndũ ithuĩ tũngire njorua ya kothi he rwĩmbo rwarakereria tũtanaina o rũciũ thaa thita ndarĩkĩrĩria rwĩmbo rũretwo ngombo cia ngoma nĩkĩ ũrarũgweta nginya ndũrenda kũrũgweta wega atĩ ngombo cia ngoma. What is that? Thaa thita cia mũthenya ngombo cia ngoma. Rwĩmbo nĩ rũrĩhaga rwĩmbo rĩ YouTube reke nyambe ngwĩre YouTube ndĩrĩhaga mũno not unless ũkorwo rĩu nĩ ũkinyĩte kĩrĩa kĩwango kĩa arĩa magĩtongoretie Joyce Waithaka Samido Joseph matingĩ complain tũgĩ complain no ithuĩ rĩu wakinya atĩ rwĩmbo rũu rũgũkũrĩha atĩa rĩ nĩ wĩtagĩrwo mawĩra maingĩ wagaga wĩra so at the end of the day nĩ rũrarĩha na rũgakũrĩha ma bills maku maingĩ mũno no ũgetwo concert na gigs na maũndũ ta macio mingi rĩu no njuge niĩ hakwa niĩ mwene rũndĩhaga mũndũ nĩ akona rwĩmbo ndaruta rwega akamenya haka itu kaina wega mũno nĩ gũgeta mũgithi yes inalipa in that way atĩ
ndugetere icio cia YouTube tondu ringi tariu for example he ngiri 100 he ngiri 100 tukiwe ni ngiri 10 si hiyo 10,000 hata kama itakufanyia kitu si sana to rio ngeto riu gig ni ndu wa rwimbo ru urihie mbeca njega yes koguo rucio ni ukarekereria ngombo cia ngoma tugareterera ngoma icio tucione weekend ni uraina uraina go all karao Friday no Saturday kuu ni gwitu nja karao gaina kira vile to club HQ giki kieru Saturday kana kieru kiu ni kieru muthenya kwa mbere guthii HQ HQ haria thiini ni ndahona Sunday gaina Vineyard tuna microa na MK0 Kiambu Road Vineyard ha opposite kanitha witu koguo twakiumira our Radio Rosary Catholic Church tukaingira hau haku Vineyard yes Vineyard mwena roa na MK0 ndakireke ningathi kunyithira na kiwitagwa MCJC na igongona kuria OJ yes JC hindi ni thasiga nacio tuku urathi OJ riu tondu ni ndiramera ni ngambiria no ni maithe maitu boy shout ni maithe maitu kuone ni ngambiria na ni kana kao